Saitani ni onaga muno triure kero kia mbere no nginya wambe menya tiriri o njata ri Simon ni riri wayo o njata ni riri wayo niguo na ni wega kumenya tiriri mwena uriku we usainagira okay to nginya usainire mwena uria ungisainira ithuothe tutihanaine very true Taru Simon ni ndemuhunjia no nginya menya ati thini uhunjia ri sainagira mwena uriku Simon akamenya ati ni ri ndi Simon ndi uini-ini ri sainagira mwena uriku niguo nikijika nigetha gisaine ni mwena uriku njegu ni gusaina tondu o njata ri ni ri riri wayo na haha niho turagirwo ni twagaga kumenya mwena uria wagirwo ni gusaina we njata yaku wiki Ngai akumbite nigetha ugasainira mwena uriku ndu umuthi ona ini maratwirorera haha mari kuo tene umuthi nginya gukorora nginya nyimbo ciao tene inaga andu makamwamukiria ona maikaraga thaici anginagirwo kira niuranegena tondu mehia yaikirathirwo he muini twathianirie nake hindi hiho gatene we ta miake ino uguo mithiru kaneta miaka 5 muini ucio Ngai amurathimite muno gatene kindu 2010 2011 muini hiti muno itakomgweta haha he was very famous riu ngwiciria ndugaga ni njata yake yamwehereire tukathiania nake matatu-ini no anyita riu ri uria makangetagia mbeca ri makangakĩmũria atiriri kari ng'ania akiuga murebi wari haha ri bũrũri akĩmwĩra funda we ng'ania ndangĩthiĩ na matatu kira na andũ makĩmũkĩrĩra riu nginya marona tiwe mageciria nĩ kũhenania arahenania riu nĩ njata yake yeheririo nĩ njata yake yeheririo nginya andũ matiramũmenya ukora nginya andũ matirakũmenya tondu angikorwo we Kristo mwenyewe ri acieragwo nigetha rio ni ndamathie ri umuthi he ndamathie yeteire Kristo agacierwo ri nigetha imurage ri iwe umuthi ni ciana citu cigana Simon umuthi uguo tucierite nayo ndamathie yangi ndamathie ya lesbians ikarite hau imwetereire imugwithie uguo mutumia muritu ni arabatara kuhoera mwana ucio na njira nene muno Simon ungigathie toro tahoire ciana ciaku ungigokira kiroko ume nyumba utahoire ciana ciaku umenye wina gathina kanene muno we ithu tuikaraga thiini wa thi iyurite ndamathia na ndamathia wina wayo ni kuraga destiny cia andu ndirarie na andu umuthi uguo destiny ciao ciathukirio maciarwo Simon no imagine nginya ringi uria tugire haha mwana acieragwo acieragwo kuka munengera tumia baki agatwirwo matama baki agatwirwo matama karobo akathimwo na njohi kumanagia na hau ri njata ya mwana ucio ri ikaikio na mutingo Yes muriega eroreri aitu muthenya wa umuthi muthenya wa Sunday ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njatagwo Simon K karibuni sana ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ni muwi wega ta wega tukoragwo tukigwa kigo kia Ngai kuma kwi ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura ugo wikare haura ndugathenge na itana kimu introduce ni gwenda gukwenderia migunda kana broti ndinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kambuni ira ngwirite ni ndutite wira nayo gwa kahinda ka more than 3 years na indire ndaigua ati magicukirwo ndu wothe okorwo ni taito ni maheanaga ihinda riria riagirire na gutire broti ciao kana migunda yao itakoragwo na taito na korwo ni migunda yao ni migunda genuine migunda i handu hega muno migunda ria ndirakwenderia ndina mugunda wi Juja Juja mwena uria ugithie torathi na Juja farm no ndu gukinya Juja farm no ho hakuhi na Juja town o ndagika 5 kuma Juja town ukorwo wi mugunda-ini na mugunda uyu ni turakuirigira ni tukuirigeire tondu ona ni kuri korarika kuirigwo na broti ci tukwendagiria ciringi milioni 2 na 500 tondu ci handu hega muno handu very prime kundu gwakitwo gwakura ni ngwiraga hau ona kambuni ringi cirendia broti utire broti enyihiirie milioni 3.5 uguo tugikwenderia bei ya milioni 2.5 tukoragwo tukwendeirie wita customer witu na bei njega muno gacoka ngakwira ati ni kundu kwega muno kuria tondu kambuni nyingi iria cirendia kuria kana hakuhita ciothe ni cireiriga migunda yao wega cikamiendia gated uguo ni estate ya fata na ya hinya na ya goro o tore ithu turairiga mugunda witu tugakwirigira tugagwikirira security gate
tugaguthondekera kuu thiini matawa barabara cigathondekwo wega na ugakorwo ugurite broti kana mugunda estate-ini igikiro kia iguru muno director anjiraga riu ino niyo Karen ya rucio mwena uria wa Juja kuria Juja ni njui ni kuri andu makahitukagira hau makaugaga na guku Simon atwendagiria milioni 2,500 hindi yo broti icio citigakorwo cikihutika na oho ngwiraga ni nguheaga mweke wa kuriho kahora wigirire milioni 1 mbeca icio ingi urihe na mieri 6 na wakiriho kahora ciguka milioni 2,800 broti icio ciina title na ci handu hega muno na ndakwirire twarikia kuiriga na twarikia maundu macio raigwa ngekwira haha tutikendia 2.5 nitukongerera bei uguo ni ngwiraga we ukugura tha ici munyaka ni kuriwe tondu na hindi ru ngikenda kwendia na tikunene tondu by next year ru tugithie January ni njue maundu macio mothe ni magukorwo marikite kana by December so wihike ona ihenya tha ici riha broti icio kahora na ona hari ukarikiria kuri hari ukakora mugunda ucio wongereire value namba ya thimu ni 0715 99 9909 joke demuririkanie kuria mwena wa matu ndina broti imwe ndigiti just one of it broti imwe kuria Kathiani na cio ndirakwendagiria 140 I have one ukorwo wi hau na ni ugukorwo wi interested na broti ino no utuhurire thimu na namba yo 0715 99 9909 broti ino ya shiringi 140 na ukirihana kindu twitaga installment ni 160 ukaigira deposit ya 50 balance ukarihana mieri 6 nigukorwo gikora launchera project njeru next week kuria mwena wa matu kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing muikare hau na mweterere oro uguo so thengio muno na riu mwe karibu sana ndimuraga mukigwa mwe haria hagirire nigetha tugeithio ni ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura na tuthikiririe kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi karibu sana ndungata ya Ngai na ni wakorwo we very smart asante sana yes ni no akiona ndogi kona gacati no riu hatikire na thina ngari ngucoka gukana thuti riu ni ngenete ni Jesu amen na ngakena ni ndwaritwo reko gukora ibuku-ini ria muoyo na tumatuku-ini ma kurigiriria ni wega muno guikara wiguite niguo ndakugeithia muno mwiroreri witu haria hothe uri inyu mwe diaspora inyu mwe guku Kenya o kuria guothe muri karibuni sana thini wa tafarira-ini ino ya gutaukwo ni maundu ma kiroho niguo asante tugane tafarira ya gutaukwo ni maundu ma kiroho nikio na ni wega muno ni undu woguo nginya Ngai aratuheire muthenya wa Sunday tondu ni njui Sunday after church hoini mathaa maya andu makoragwo mahoreire nigetha makeroragira na makerutaga maundu maingi niguo na maundu maingi twaragia ha tugire ona makanitha-ini matiaragio na maundu maya ungirega kumenya kana ungirega kumathikiriria woye ya wakwa kabe na haroi Pastor Sam Dukano tukorwo na ka discussion yo kanini tuoni ndo important ya tafarira kitwaragia ndina mundu ndarikarite nake thi handu o wiki ino na ndamuthikiriria ri na ni muhonoki ana ni muhonoki aranjirire we ni akoretwe kanitha-ini for more than 30 years no tondu ni arahire rugano rwa keri ndathikiriria maundu mari araheri ciothe ni bara cia kiroho na ndoi riu ndirathia ngamwira maundu mamwe ngamwira riu no menya kuringana na uria wandariria hau kwina undu toyu no uyu kwina roho uyu urakuma thutha akamaka akanjira ni Simon ndiui maundu macio ndiui maundu ta macio nginya ndiramuria atiriri ko githi kuhoya hoyaga atia riu ndamuthikiriria ndirigwa hoyaga o mahoya maria ma mutugo mahoya maria ma kidini riu mahoya maria twakionagio turi ciana no mwahoyaga ithe witu ri iguru na agakira Ngai riu ni ndoka mbere-ini yaku nyamarora mathina maya ndina mo we ni urona ciana citirathie thukuru ni hingirwo nyumba ndaramenya hena maroho moru maramu mathutha adilu namo na dra come to conclusion ndirona atiriri andu aingi mario hau niguo andu aingi ni aria mangiona ni wathie mahoya-ini wahoya mathaa meri marigwo ni kio rahoya tondu mahoyaga o mahoya macio ma mutugo maombi ya dini reke ndimete uguo mwathani ndathima na ngari mwathani ndathima na ciana mwathani ndathima na mbeca njaramiria mihaka o tanja besu yes timoru no ni wega kumenya atiriri
Nwega thini wa ni jugaga thini wa mahoya mothe makaga bara ndikahoya iye mahoya mothe ngahoya njage kurwa bara ini mahoya ini macio mahoya mau ndikahoya ona nduhoete na ndihoete tondu kindu kia mbere ri ni tugira hatirire Saitani ndakoragwo na thina na mahoya we hoya niguo no kiria nyitaga ri ni macokio ona ira uguo ri ira uguo raiga discussion yo murane nayo he andu turane na mutumia ungi niguo mukawa-ini raumite US okay na ndiramutaririe oro uguo na ni aranjuririe kiuria ati niki gitumaga andu aria matari arathime ati andu aria yani matari honoku ni mararathimwo muno ati ona he mundu mariganeti nake ndari uguo tondu nuria twaragia discussion iyo ni aranjuririe uguo mariganeti nake anyuaga bangi na te ngari ria njega muno ri ni arathie nayo na ciana ciake na ndiramucokeria maundu maya ndenda twari haha niguo kindu kia mbere ri Saitani ri umenye ndarwaga na andu aria me mwena wake niguo na ni wega muno andu a Ngai twimenye indo icio ciothe ri urona uthamaki-ini ucio ri indo icio ri ni indo cia andu a Ngai niguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũtoĩ kũrũa mbara citũ nĩgetha tũcinyitĩre indo icio Saitani nĩ kũiya iyĩte indo icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ a Ngai indo icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na Saimo indo icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ ũratwĩrorera haha ĩno Ngai ndombĩte mũndũ Saimo nĩgetha agiĩke na nĩ tũkũrora haha thĩinĩ wa Bibilia tuone plan ya Ngai rĩ yarĩ kĩ ombaga mũndũ aikare atĩa niguo ĩno Adamu rĩ Ngai omba Adamu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nake Ngai agĩcoka akĩmũiga thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden koja ya gĩthũngũ yugĩte Ngai akĩhanda Eden thĩinĩ wa mũgũnda na rĩtwa Eden rĩminĩte luxury place nĩ mũgũnda wa mwago okay luxury nĩ luxury Ngai ombaga mũndũ atũre na mwago na Saimo kĩrĩa kĩngĩtũmaga andũ mage kwamũkĩra irathimo tondũ ĩndĩ Ngai nĩarekereirie irathimo no kĩndũ kĩrĩa kĩgiragia andũ mamũkĩre irathimo ciao rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ mehia okay mehia nĩ magũtigithũkanagia na irathimo niguo no ũngĩikara wĩ mũthingu rĩ ũthũre mehia rĩ Saimo nĩ kũrĩ irathimo no menye mbara ciaku cia kĩroho rĩ nĩ kũrĩ irathimo kwamũkĩra ngũgĩkwonia haha thĩinĩ wa Bibilia rĩ ĩno kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 2:10 Adamu aigwo kũrĩa rĩ na Eve maigwo thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ rĩ nĩ kwarĩ na rũĩ rwetagwo Pishon okay na rũĩ rũrĩa rĩ rũrĩa rwarĩ na rwahũkĩte rũgathiĩ rũgatuĩka njũĩ inya na rũĩ rwa mbere rĩ rwarĩ rwa thahabu rwetagwo Havila okay rwarĩ rwa thahabu na Havila ĩrĩa rĩ yarĩ thahabu ĩrĩa therie mũno koguo yani Adamu rĩ angĩendire thahabu rĩ atahagia rũĩ na nĩ thahabu ĩrĩa therie mũno koguo ĩyo nĩ njĩra ya gũtũria atĩrĩrĩ Ngai ndombaga mũndũ nĩgetha agiĩke ona ndangĩetĩkĩrire ĩno kiugo kwanja kiugaga ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga koguo nĩ wega kwamba kũmenya atĩ we wĩ ũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthĩna nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkomba nĩkĩ kĩngĩtũma ngombe nĩkĩ gĩtũmaga andũ a mwena ũrĩa ũngĩ ũguo araiga atĩrĩ nĩ mathondeke ta magacĩrĩte ti kũgacĩra na Saimo nĩ kwĩra kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha gũkorwo na mbeca ti gũtonga nĩguo very true gũkorwo na mbeca ti gũtonga na nĩ tũka kũrora ha ũtonga nĩkĩ kiugo andũ metaga gũtonga nĩguo tondũ gũkorwo na mbeca ti gũtonga gũkorwo na manyũmba ti gũtonga no Ngai eraga Ibrahimu atĩrĩrĩ ngakũrathima maũndũ-inĩ maku mothe na Saimo nĩ tũkũria topic ĩno haha ngonia atĩrĩrĩ ĩno wagĩrĩirwo kĩrĩa wĩna gĩo Saimo wagĩrĩirwo nĩ ũtigire nginya ciana ciaku ona maandĩko nĩ maugĩte ũguo mũndũ mũthingu wagĩrĩirwo nginya nĩ ciana ciaku ũcitigĩre ciana cia ciana ciaku ũgacitigĩra ũtonga waku no Saimo ũkoraga atĩrĩrĩ niĩ no ngorwo ndĩ na indo na ndĩ mũtongu mũno no ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ ciana ciakwa rĩ mama nĩ niĩ ndĩciteithagia kana ũgakora wahurũka indo icio ciothe nĩ ciathira ona thĩna nĩ ũyũ niĩ njugaga Saimo tondũ ciana ciakwa rĩ ciagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo na nĩkĩo Ngai areta atĩrĩ niĩ ndĩ Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu andũ aya rĩ mokĩte mamũkĩrĩte irathimo iria cia Ibrahimu njiaro ithatũ cioka ciamũkĩrĩte irathimo iria Ngai irathimĩte nacio Ibrahimu no ũkoraga atĩrĩrĩ niĩ no ũkorwo niĩ mũciari mũrathime no ciana ciakwa rĩ ti ndathime atĩa no nginya wambe ũmenye haha hena thĩna tondũ Saimo angĩkorwo ndĩ mũrathime na mbeca nyingĩ atĩa rĩ na mwana wakwa ti ndakĩngomba 10
ngaigua mwana wakwa nĩarahingĩrwo nyũmba ngaigua mwana wakwa na gũkũ ũguo ndarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa ona kĩu ti kĩrathimo na ndũngĩona ta wĩ mũrathime na Ngai ndendaga ũũ nĩkĩ gĩtũmaga gũthiĩ ũũ nĩtũkorwo ha thĩinĩ wa Biblia Saimo ũmũthĩ ndenda twarie atĩrĩrĩ ona mbere ya tũingĩrĩte topic-inĩ ĩyo hihi we nĩ ũtũirie njata kana nĩ ũtũirie njata kana we nĩ ũtũirie njata tondũ Saimo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake na tũkwaria mĩthemba ĩtano ya njata kĩndũ kĩa mbere rĩ njata nĩ ciyagwo no ũkorwo wĩna njata na njata ĩyo rĩ ĩkorwo nĩ yairwo wa kerĩ njata rĩ nĩ cikagĩrwo nduma cikahingĩrwo igekĩrwo nduma nĩ tũgũkorwo haha na Ngai no ekĩre njata yaku nduma na rogi na thũ no ciĩkĩre nduma ũndũ ũcio ũngĩ rĩ njata rĩ nĩ iguithagio thĩ tondũ njata ĩno njata rĩ ĩikaraga handũ igũrũ ĩgacangarara na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata ũndũ ũcio ũngĩ rĩ njata rĩ nĩ ciĩkagĩrwo nduma njata rĩ nĩ icenjanagio njata nĩ icenjanagio na ndarĩ na andũ rĩngĩ ũmũthĩ ũguo macenjanĩirio njata ciao Saimo nĩ wonaga mũndũ ũcio arĩ mũũgĩ rĩngĩ nginya cukuru he andũ wonaga ndũya nĩ ũgĩ mũno cukuru magathiĩ ũguo mũndũ ũcio ndũmenyaga nĩkĩ kĩamũnyitire mũndũ ũcio akĩhana ta kĩĩga andũ ũcio rĩngĩ ona atindaga nyũmba oro ũguo atũraga rĩngĩ ethambaga akauma hau nja akorora buroti agacoka toro mũndũ ũcio no kũhotekeke njata yake nĩ kũiywo airwo Saimo he mũndũ ũngĩ na andũ arĩa moĩ ũhoro ũyũ andũ a gwitũ nĩ moĩ ũhoro ndĩraria nĩguo rĩ njamba ĩyo rĩ yarĩ njamba yahanaga oro ũguo no yarĩ njamba ya bata mũno ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ kĩhana oro gĩkĩingĩre macohi njamba ĩkĩambĩrĩria kũnyua macohi njamba ĩkĩambĩrĩria ĩkĩgĩa gĩko njamba ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩhonoka yahonoka rĩ mũndũ ũrĩa wamĩheaga mawĩra rĩ yamũheaga mawĩra mauma gĩko rĩrĩa njamba ĩyo yahonokire ĩkĩmenya rĩ mũndũ ũcio nĩ gũthĩna athĩnire nayo njamba ĩkĩgĩa indo nginya thaa ici tũraria njamba ĩyo ĩna indo itahana tondũ no kũhoteke mũndũ ũcio aoparĩtaga na njata yene na nĩkĩo nĩũĩ topic ĩno ya njata rĩ nĩ yahũrirwo mũno nĩ andũ na ũrĩa yokĩte no nĩ kũrĩa ĩtakinyirio ũrĩa yagĩrĩire no Saimo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake Ngai erire Iburahĩmu atĩrĩrĩ rĩrĩa mũrathimaga Iburahĩmu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩmwe akĩmwĩra uma nja rasa thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ĩmwe rĩ kiugo kĩa Ngai kĩaragia atĩ Ngai akĩũmba imũrĩ igĩrĩ nene mũno thĩinĩ wa matu-inĩ akĩũmba mweri na akĩũmba njata na indo icio ciothe rĩ nĩgetha citũreheage ũtheri Saimo wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ Ngai nĩ aheaga bamĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkarehe ũtheri thĩinĩ wa bamĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgatũma bamĩrĩ ĩyo akarehe ũnene thĩinĩ wa bamĩrĩ no ũkoraga atĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ iria tũikaraga Saimo rĩ Saitani nĩ amenyaga ũguo mũndũ ũyũ rĩ nĩ agatonga mũndũ ũyũ nĩ akarehe ũtheri wa mbeca mũndũ ũyũ nĩ akarehe ũtheri wa kĩhiko kĩrĩa ekaga rĩ nĩ kũhĩtana na njata icio agatigĩra nĩ cia gũithio Saimo nĩ twaririe haha tũkiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ ago rĩ kana Saitani rĩ nĩ maigaga record na tugaga demons nĩ icokaga thutha mĩaka 300 gũthiĩ mĩaka 400 tau ngoma cia kwenyu nĩ ciũĩ cũcũ wa cũcũ wanyu ũrĩa ahanaga angĩkorwo cũcũ wa cũcũ wanyu arĩ mũtongu agĩkamenya atĩrĩ kũndũ gũkũ rĩ no gũke mũndũ egũtongwo koguo kĩrĩkaga rĩ cicokaga thutha ikaiga record ikoya record ĩno ikakumanagia na hau rĩ ikahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũgaciarwo kũu na Saimo nĩ njĩraga mũndũ haha atĩrĩrĩ nĩ wega mũno nginya andũ arĩa atumia mwagĩa ciana kana thĩinĩ wa bamĩrĩ ona ithuĩ twagĩa ciana ta kĩhiko-inĩ Saimo nĩ wega mũno ti moko mothe magĩrĩirwo kuoya mwana waku mamũcũngie ti andũ othe magĩrĩirwo nĩ kuoya mwana waku atĩ nĩ ũmwĩte ndoka gũcũgie mwana mũmũcũngie Saimo kumanagia na hau tugaga roho wa mwana ũkoragwo hingũkĩte mwana ũcio kumanagia na hau rĩ no ekĩrwo maũndũ tondũ andũ aingĩ rĩa moka nginya gũcũgia mwana ti andũ othe makoragwo na rengo njega aingĩ na kanua aingĩ mokaga kũmũthemenga aingĩ mokaga kumanagia na hau kũmwĩkĩra maũndũ ũkaigua mũndũ akĩrwo na tũkĩtio mũtugo na mũndũ ũcio ndamuonete nĩ hĩndĩ ona mwana wa thikũ ithatũ na amenya iga atĩrĩ mũndũ ũyũ atũkĩtie mũtugo rĩngĩ angĩkorwo mũndũ ũcio rĩ njata yake rĩ yarĩ njũru rĩ mũndũ ũcio akanyitithanio na kĩũndũ kĩu angĩkorwo njata yake yarĩ njega rĩ kumanagia na hau rĩ ĩkaiywo tondũ roho wa mwana ũkoragwo hingũkĩte na nĩkĩo ndenda twambe twarie atĩrĩrĩ hihi we nĩ ũtũirie njata
ehi njata yaku saimo taru kwi andu maraturore ha mararigwo tiriri ni muturo wakwa ni kindekire oria ni ndabetie ri thiini wa muturo wakwa ri tiguo ndi niki giathire na mbere ni ndari mundu ngai ahete fifa ni ndari mundu atheremete niki giathire na mbere ehi no kuhotekeke njata yaku ni nduma yekirirwo ehi no kuhotekeke njata yaku ni kuyoirwo ehi no kuhotekeke njata yaku ni kuguithio yaguithirio tondu nginya njata ni iguithagio na saimo ri toigire haha ri arogi maragiria nduma-ini na metagira maritwa mandu kuma nduma-ini nigetha kumanagia na hau no makonyitithanie na roho wa nduma wageria gwika maundu maku mothe saimo ri ugakoraga ni nduma wageria guthie kuria wira ugakoraga ni nduma wageria guthie kuhika ugakoraga ni nduma o kaundu gothe wageria ri ugakoraga tena nduma tondu saitani ni onaga muno riu ri kindu kia mbere ri no nginya wambe umenya atiriri o njata ri saimo ni riri wayo o njata ni riri wayo na ni wega kumenya atiriri mwena uriku we usainagira tondu to nginya usainire mwena uria ungisainira ithuothe tutihanaine taru saimo ni ndi muhunjia no nginya umenye ati thiini wa uhunjia ri sainagira mwena uriku saimo nake amenya atire nie ri ndi saimo ndi uini-ini ri sainagira mwena uriku niki njika nigetha gisaine nie mwena uriku njegu ni gusaina tondu o njata ri ni riri wayo na haha niho turagirwo ni twagaga kumenya mwena uria wagirwo ni gusaina we njata yaku wiki ngai akumbite nigetha ugasainira mwena uriku ngai akumbite nigetha ugasainira thiini wa family yanyu ngai akumbite nigetha ugasainira mwena wa nduka saimo taru muthi kwi mundu ngiga biacara ya makara kumanagia na hau atonge na thiini wa family kwi mundu ngiga biacara ya waru endie waru tu ukore waru ucio saimo wa mutongia kwi mundu ungiendia nginya cindano ukore mwena ucio ri asaina mwena wigi cindano no wega kumenya atire nie cangararagira mwena uriku tondu ti mwena wothe taru ni he biacara itangiruta ringi ndire murathime na mwena ucio taru saimo gutire andu marendagia nguo ugakora ati mundu ucio endagia nguo na mundu ucio akoragwo rathimeirwo mwena-ini wigie nguo atongeire nguo no ngiangarie guthie kuiga nguo ugwikira ciothe wagite kwendio na emwe kwi mundu nginya ungiendie matumbi mundu ucio wiguage ambiriirie tu matumbi ona gukire mundu igaga nguku cigoka wega ungiakaiga cigakua igakua ciothe ciramakire tondu riu eri nducainagira mwena ucio no nginya kindu kia mbere atiri umenye ati ni mwena uriku ucangararagira niguo ucainagira ha tondu ni Pastor Sam ni cainagira kuhunjia tathomera thiini wa 1 Corinthians twambiririe na tuneno 1 Corinthians 15:41 15:41 Akorintho wa mbere 15:41 irauga atiriri riua riri na riri wario mwanya na mweri uri na riri waguo mwanya na njata iri na riri wacio mwanya na njata imwe iri riri uri ngurani na njata iria ingi na njata imwe ri ni iri riri ngurani na njata iria ingi uguo niguo ngai ombete andu saimo nie twi ngurani muno nawe niguo mwari wa ithe witu uraturora mwi ngurani no na ciangi na no muko mumite nginya themwe no mwi ngurani tondu o njata ri ni riri wayo na haha niho twagaga kumenya na andu riu nikimoranagia ugakora ati mundu ni araingirira wira wakwa ni kurigwo na njata ni tofauti akirigwo ati ona ngio taru saimo akirigwo ati ona ngioka handu ta haha niguo mano wake gusainira haha akirigwo ni andu igana guo mena TV ta ici ni ingi na itiugekaga ona ki ona tondu ngai riri wao ri nduri hau niguo no niguo thina uria munene muno kwaga kumenya ni ho cainagira niguo tondu ungiega kumenya haria cainagira saimo ukurura na thiini wa muturo waku ri ringi ona njata yaku ndeirwo no ni ukaga gucangarara niguo ndenda kuga atiriri bata ni kwamba kwimenya ni ni hacangaragira ni ni hanjagu ni gucaina niguo ni ate njikaga ukagacira niki njikaga ringi mwena wa biacara tondu kwi mundu utari nginya wira wa mwena wa biacara ni kuri andu matari njata cia biacara na ni kuri menjata ni heka nda njui kandi yo ni njimiraga we guoko gwaku ni kwa biacara riu ni mundu ucio maita maria taru anakorwo na biacara agathie akahara agacoka na thi mundu ucio agathie from nowhere ukona ni athini oya agatuka tagathito guo na akambiriria kwira andu ni ndireka undu fulani
ugucoka guthi thutha wa mieri 6-8 urakora mundu ucio nginya riu ni ekirire stock na thiri hau atari onaki mundu ucio ri riu ngai amurathimite njata yake ri icangararagira kou njata yake ri mwathani amurathimite uguo na ngihota kurumirira mwena ucio ri ugukura thini wa mutoro wake ri ni wagira saimo kwi mundu uratwirorera haha we ena mbeca nyingi muno no ndari idea ena mbeca nyingi muno no ndari idea arigagwo ni kiangika no kwi mundu ungi utari kindu saimo anginyita mbeca icio wina cio mutoro wake kumaragia na hau ri no acenjia tondu riu nake ri acangaragira mwena uriku ucio riu ungihota kunyitana na mundu ta ucio niguo tiga andu mangire kwihokeka unyitana na mundu ta ucio ugukora atiriri ni wacangarara kumanagia na hau niguo na kumanagia na hau ni ugukora maundu maku ni meka atia ni macenjia no ungiaka kunyitana na mundu ta ucio ugukora atiri wewe na mbeca no ituraga bengi na gutiri kaundu ngiciria no wike na mbeca icio nima tondu njata yaku ri ndicangaragira kou na ringi ngai onetereire saimo wike kaundu kanini ringi ona njata yaku ri biacara-ini no tondu riu saitani ndarenda umire umenye njata yaku haria ngicangaragira ri ugatwona mbeca bengi ugatura nginya ukombagira andu ugitunyagwo ukaheaga andu anyu mbeca gutiri ugagucokeria no ringi ungigire biacara kumanagia na hau ri ungiakorire ni watherema ni wacangarara no tondu wa kwaga kwimenya ugakora riu mutoro waku ukuraga na thina koguo kindu kia mbere twenda kuga ati no nginya wambe umenye atiriri njata yaku ri imwe uriku very true ndwe nginya kwendu mageragia nginya kihiko ugakora mundu ucio wiga ndira njata ya kihiko no guti mundu tare njata ya kihiko no ikorwo ni kuiyeirwo niguo Genesis 1:16 Genesis haya Genesis 1:16 ikuga atiriri Ngai ni ombire imuri igiri nene kimuri kiria kinena nene nikio riua kiarage muthenya nakio kimuri kiria kinina nini nikio mweri kiarage utuku ona ningi akiumba njata Ngai agiciga waria-ini wa matu ni mundu wahura thimu wa distract pole Ngai agiciga waria-ini wa matu mairu itumage thi kugie utheri no nginya wambe menya atiriri Ngai ri nigetha njata ikorwo kuo ri ithuĩ ri saimo twari meciria-ini ma Ngai nigetha Ngai toke guku thi ri ithuĩ twari okuo na nikio Ngai arera Jeremiah atiriri Jeremiah ndakui ona utanambia utanethunga nda ya maitu ithuĩ ri tũriflectaga kuma iguru na muturire witu ri wi iguru na saimo ri ithuĩ twagĩrĩirwo gucaina hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa moritũ ri ithuĩ nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gucaina na nĩkĩo Ngai atũmbire saimo hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa mathĩna thĩinĩ wa bamĩrĩ ya kwanyu ri we hingo ĩyo ri nĩguo ũgacangarara hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa nduma ya mbeca ri hingo ĩyo nawe ri nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gucangarara tondũ nĩkĩo nduma nĩkĩo njata ciombirwo ikĩigwo igũrũ nigetha kumanagia na hau irutage utheri hindi ria kwagĩa na nduma na uyu niguo thina uria munene muno saimo andu ingi tutirutaga utheri hindi ria kwagĩa nduma no kire kumenya andu matirutaga matiũĩ ri hindi ria kwĩna moritũ ri saimo niguo wagĩrĩirwo gucangarara hindi ria kwagĩa taru guo nginya bũrũri witũ wa Kenya kwĩna moritũ andu a Ngai nĩ hindi twagĩrĩirwo nĩ gucangarara tondu ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta nduma twagĩrĩirwo nĩ kũruta utheri hindi ria kwagĩa nduma no wakeri ithuĩ ri tuigĩtwo handu iguru saimo ni ũru muno maundu makurehe thi okay maundu makurehe thi makurehe what do you mean makugoithie tiga gwĩtĩkĩra kuma lefo yaku lefo ya andu a Ngai ni lefo ya iguru ithuĩ tũmbĩtwo tuikarage iguru no ajita na saitani one gwĩkaga saimo akamenya atĩrĩ saimo nĩ muige Ngai amuigĩte lefo ya iguru riu kĩrĩa gwĩka ri ngũkinyĩra saimo ndĩmũgũithie ndĩmũrute lefo-inĩ yake na nĩgetha kumanagia na hau ri nyambĩrĩrie riu
komo controller tondu ndio me telefone yaku telefone yake no ngimenya telefone yaku ni iguru niguo sai mo gutire mundu ngikakuruta hau nginya wa chawi matinge kuruta hau matingihota nginya wa ganga ona mangithiuru kanjaga gutire mundu ngihota gukuruta telefone yaku tondu telefone yaku ni iguru thina nikio ndaiga thina uria munene muno Saimo ni kwaga kwimenya wewe u niguo ni kwaga gwitaukwo nie ndiu no ngimenya we waguru ni gucangarara Saimo gutire mundu ukaiya theri waku na nikio saitani riu kiriekaga ri Saimo muthe turariria ndu ni utheri wakwao na ngai amabete nigetha macangarage kwao no umuthi uguo njata cio ciairwo macangararaga irabu actually gutire mundu utombitwo ni ngai acangarare gutire taru he mundu he muhunjia ndiraiguire auga atiriri taru ni uthiaga ukagura thimu ino thimu ino niki ni product ya mundu ni ndi product ya ngai ndagura thimu ino ri ndaheirwo guarantee ya miaka ino ngirwo thimu engihitie thuke wacokia agikorwo mundu ne rakuhe guarantee ya kindu ta giki ri ngai nake agikumba we product yake ri akumbire agikwendagira maundu mahana atia mega muno ndakwendagira maundu mega muno ini na nikio reto kukinya handu ngonie plan ya ngai ya ririku niguo riu ri ukuraga saitani kirekaga ri ni ku divert adavataga njata citu handu hecangararere kwanyu ri ugakora Saimo riri ucangaragira kirabu ino ikwe mundu o mothi ugu turariria haha mbeca ciake ni athukumaga na ni onaga mbeca nyingi muno no mbeca ciake ri itimuteithagia nginya ngwe ititeithagia family yake iteithagia kirabu tondu njata yake riu ya divertirwo handu hacangarare kwao ri acangaragira kirabu o muthi kwe mundu ungi turariria haha ni onaga mbeca na guo muturo wake ukidivertwo handu hacangarare ri wa muturo wake ri acangaragira kwaganga uguo njata niwe gutongoragia igagukinya destiny ini njata ri Saimo gutakiri ni gukoria thini wa Biblia kiru kia mbere ri no nginya ngai ombete mundu nigetha thereme njata yaku niyo destiny yaku njata yaku niyo destiny yaku na ria tuigate njata ni ciaiywo ri ni kuga atiri destiny yaku ri kumanagia na hau ni aiywo niguo urikana maundu maria we utakubangite gwika Saimo ni tondu ndiciaritwo ndi muhonoku ri na ningeire maundu maingi thini wa muturiri-ini uyu ri Saimo ni he njugaga njata yakwa iyitwo guo na andu aria tonanyua njohi nao no makwire uguo ni Saimo he mathugumo ma ingenyitire mbeca mathugumo maguragira handu hetagwo roundabout ya Kariobangi niki nyingire kirabu kiari hau nyingire na nguma wathi guthuguma ndathi guthuguma na ndigubangite kunyua mathugumo makanyitira hau no kiuma ngaingira kirabu ndaingira kirabu ri na ndigubangite kunyua ndethi hau tondu ndanyua tuthigara ri ngathi njugite sport moja na kikombe kubwa kikombe kubwa ni gani kegi no anyita nduge etie kikombe ndogo asa ngwetia nigetha riu njokie fridge ire gucokaga na ne othigara ngiuma kahinda ri ndaikara thi ri mbeca iria ciothe nyuma nacio ciothe thabari nguthiaga na ngari ni kurihitira kunginyia $1 ciothe thabari guthirira hau niguo saitani ri meka cio ndauma ho itari na kindu na ne ndaruta wira nginya hindi ndariraga ngoragia atiri ngai mwathani ni one wira uria ngithiaga ni wa wira uriku tondu ni nogire ta andu aria angi njukirire tene thaa 11 ta andu aria angi ndaingira ngari ta andu aria angi no gugikinya hwaini na ndathukuma no gugikinya hwaini ri ndio na ndururu ona kindu kingirio gwakwa ri ndiri yani ni gombo ndore thukumagira mundu niguo ngathi ngamwethera mbeca ngamuthukumira ngoka ngamunengere ciothe akaria Saimo kwi andu ndirariria uguo mahana uguo kiu ni kioneria gia kuonaria atiriri njata yaku ni yairwo niguo Saimo ne njugaga uguo reke njuge maundu maya he ndingi ningi he kundu mundu uria wanjigite anjiraga ndukaingira nyumba utari na magana ati magana hwaini riu ni ningatiria muhiki uyu wako igite muhiki uyu wanjigite riu magana hwaini ningatiria gikomba waingira utari ndingiheo gia kuria ngai riu ri ningiatindire gikomba Saimo nigetha kumanagia na hau ri nyone magana maguthii gutwara kure hwaini ati wakorwo tari ndungiheo gia kuria gukurugwo wi hau na wirorera na irio na ndukioyo we ukiri na hinya kumukira Saimo uguthura bara tondu riu gwaturaga tuhiu ni ungiendorire moko makwa maturaga tuhiu ndenda kuga atiriri mundu goka kuhunjiria andu riu ni munyite migwate ni ngombo ya mundu ni munyite migwate kumanagia na hau mundu ucio ndaremenya tondu njata yaku ri ihana compass niyo ego controlaga na njata yaku ri wagu no control ni ngai kumanagia na hau ri wathike njata yaku tondu niyo destiny yaku ri ikumiririe thini wa destiny yaku na Saimo ni ngwira mundu haha ni uri muno ona andu aria mageithagia andu ati andu aria mathoma metagwo palm reader ndukanetikire mundu guthome moko
thiini wa muturo waku andu aria manyita mundu uguo agaguthoma usigwa ikuba ndukanda gwitikira wakeri kwi andu aria mabugataga njata ici cietagwo libra ici cikoragwo thiini wa ngatheti-ini njata icio ri ciandikagwo ni andu metagwo ithiramu no ngibuata njata iyo ri tugaga kumanagia na hau ri ni kuiya maiyaga njata yaku riu makambiria gugikontrora tondu we ndo wagu ni gukontrora njata yaku no ungiambiria guthoma njata icio Saimo ri yakwira umuthi ni ukurira ri kumanagia na hau ri uguo niguo rikora ukirira riu tondu kumanagia na hau mambagiriria riu riu gukontrora njata yaku handu we mwenyewe ri ukontrole njata yaku riu nio mari gukontrora menda onyue menda wike maundu menda wone uru menda wike maundu mari ukuona tondu hingo no wahingura ni to amahe pin ya muturira waku riu mambirie gukuhingura cooperate na ucio ni mehia mari ni ugwatiure munene muno thiri wa muturire ndenda kuga atiriri gutire mundu utari njata yake Saimo tarora wone ukuraga nginya andu aria ringi athomu muno ukora mundu ucio ni athomire mundu ucio nginya na degree ndakwira mundu ucio ringi ugakora ahanire tarwara muturire wake wahanire riu tariki ona ndemenyaga we mwenye ono ngimuria ni kigekire giathie na mbere thiini wa muturire wake ri mundu ucio ukuraga atire ndemenyaga tondu kumanagia na hau njata yake either ikidivato wakeri igikirwo nduma wagatatu ikiguithio wakana ikiywo niguo no nginya kungihoteka undu ucio niguo na riu ungiaga kwimenya mundu to uyu age kwimenya kana age tuge ku delivery ugukora mundu ucio athiururuka muturire wake ri gwatuka njata ya guithio tondu riteria muico ri ngai ni njata ici citu ri ni igathimwo gikuo nikio githimaga njata citu kwende utagacangarara gikuo gioka kumanagia na hau ri gikagira nduma ya gikuo koguo ugakora ati ndune kahinda ga gucangarara no cio niguo gwati uria munene muno undu ucio ngire Saimo ri no nginya ngimenya atiriri njata yaku ri ni uturagia ni atia wekaga riu na ni waremirwo ni gwika niguo ni atia ni undu ucio riku ngai akurathimire na riu undu ucio ugeragia ukona undu ucio ndura succeed no nginya kumenya atiri undu ucio ri ni wekirirwo nduma kana undu njata yaku ri ni airwo Saimo ni uguthomera thiini wa Genesis 15 sawa ithano Genesis 15 ithano yauga atiriri akiumia Ibrahimu nja one ngai waumia Ibrahimu nja akimwira atiri tatira maitho urore iguru na utare njata angikorwo ti itheru no ucitare ningi akimwira atiri uguo niguo ruciaro rwaku rukaigana Saimo na muroreri witu haha ngai atumbite nigetha tuingihe na nikio muraga ati Ibrahimu umaja utare njata niguo na ngiko no hote guciterari ndungihota uguo niguo mutoro waku kahana ngai ndatumbite Saimo na ndombite muroreri witu nigetha anyihe niguo ngai ri ni ngai wa maita ni ngai wa faida niguo ngai ri tucieretwo nigetha tucangarare wakeri tucieretwo nigetha tuingihe wagatatu ri tucieretwo tutonge increase yagu ni kuonekana thiini witu uguo kwaga gutonga ni uru kwaga gutonga Saimo kwaga kugia indo na inyu mutari indo ni kuonania atiri either kihoto kianyu ni kiiye tondu kihoto gitu ni gutonga kihoto gitu ithu ni gutherema na nikio ngeirera Ibrahimu uma njotare njata na ngikono uhote uguo niguo ruriri rwaku rukahana tondu ngai ni wa kuingi niguo na kuingiha kiu nikio kihoto kana riu nirio igai ria andu a ngai niguo na kwaga mbeca kwaga gutherema kwaga kindu no nginya ngukikwa atiriri shaitani ri kiria gitumaga we othereme ri ni akinyitite agangari kiria kingituma othereme ri ni kinyite thiini wa thi ya kiroho ri njata yaku ri ni njikire nduma destiny yaku ni nyite na ungimenya maundu maya Saimo wagirwo ni kuhoya na nikio njugaga atiriri na ni urajete ni turi kahatu taririe Saimo ona mwana waku ona we wokira uguo abo hoere destiny yaku tondu okuhe kindu shaitani iyaga ni destiny ya ciandu na ungirora wega muno ri ungirora wone wega muno ri tarora wone mundu wetagwo Jacob destiny yake ri niyo ya irwo ni mundu wetagwo Esau na thiini wa miturire itu no gukwa kwi Esau wa ngoma uria wiyaga destiny citu uria wiyaga gutherema gwitu ugakona atiri Saimo turaga ukombaga
uturaga thirukaga handu hamwe uturaga na mathire uturaga utari kindu na weri obetwo ni gathoto rutonge riu ni kuonania atiriri kombanagire no ni gukombaga ni kuonania atiriri kumanagia na he kindu gitirathi wega na wagru ni kuingira riu thini wa thi ya kiroho orwe bara ciaku nginya utigirire destiny yaku ni yarekio ndo wanjirire ati ni kuri indo cia andu ni ciagwo eni ugakoraga mundu wina ngari nene ukamuhea gitio no ni yaku eni egekeyo na kumanagia ona indo ici iruthoka kwa saitani icio kona cio ri indo icio ni indo cia andu ngai niguo utongocio wothe urona na guku kinyuo njohi tondu saitani ndari kindu giake indo icio ni indo cito saimo akaia agathia kanengera andu ake no ithio tungimenya andu ngai ri no tuhote ku demand utongocio na tugie naguo thiini witu ngai ndombete mundu nigetha thine ngai ndombete mundu nigetha giikage indo icio ni indo cito ona guigua andu makirote mathie kwa ngoma ati ni mekuheo ati ni mahe waruta sacrifice icio cia ciana naki indo icio ri ni indo cia andu ngai no tungimenya maundu maya turabundithania haha ri Saimo no hote ku die indo icio na tuciamukire tondu riu ni igai ria andu ngai Genesis 22:17 Genesis 22:17 22:17 ikuga atiriri ti itheru ni ngakurathima na ndume njiaro ciaku cingiheta njata cia matu-ini ugu ni ngai wa ingi alafu na ta muthanga uria uri hugururu-ini cia iria njiaro ciaku ni ikegwatira matura maria manene mathu ciao cio mathu cia cio na ni undu wa ruciaro rwaku nduriri ciothe cia thi ni ikarathimwo one ngai urera Ibrahimu tondu we ni uja njathikiire gwathikira ngai okay gwathikira ngai hindi ya twathikira ngai Saimo maya maundu matandatu ndenda kwaria haha nimo magirwo ni kuonekana thiini witu ikigati na tondu oguo ri mbeu yaku ri ni karathimwo na ni kahota riri go possess ihingo uguo gwathikira ngai tu ona ni Samuel ugire gwathikira ngai gukirite magongona gwathikira ngai tu na Saimo hindi ya twaga gwathikira ngai utongoyo maundu maya matandatu ngwaria haha nimo saitani yoyaga akani andu ake tondu ngai ni wa kihoto saitani agathia akaroga makagia mundu ndanjathikire mundu ndarutaga taithi mundu uyu kumanagia na hauri indo ici ri ni ciake ndari na kihoto gia kugaya mbeca niguo kindu kia mbere ri no nginya kuoneke increase ungiathikira ngai niguo kuoneke increase thiini waku wa keri respect gitio okay wa gatatu ri authority no nginya ugikona na hinya riu na wathani okay na maita maingi saitani ni oyo hindi ya twaga gwathikira ngai ri tuti authority ya onorke koguo ona maroho mothe mangiuka haha no megukuhinyiriria tondu nduri na hinya na wathani no ungiathikira ngai wina wathani wa kwira maroho mare mathina we maroho mare mathina nduri na kihoto gia kuingira murango-ini uyu we mirimu nduri na kihoto gia kuria mbera ciakwa we cancer nduri na kihoto gia kunyita mwiri wakwa niguo tondu kumanagia na hui na authority undu ucio ngi ni grow ni gukura konekane gukura thiini waku ngai atumbaga Saimo nigetha tukure ndatumbaga oguo endaga tukurage ti tuikarage riri-ini umwe Saimo mwaka uyu ni urakuririo uu mwaka uyu ukure na gwaka mwaka uyu ukure na kuhikania mwaka uyu ukure no riria twaga gwathikira ngai ukoraga gukura gwitu ri saitani akoyaga akahe andu ake ugakoraga atiri ithio andu ngai ri tutirakura no andu aya mona uyu ngiri ni marakura no tungiathikira tu ngai niguo gukura no nginya kungioneka thiini witu na nikio ithio twagirwo ni kuma riri-ini uyu guthie riri-ini uyu ungi Saimo njugaga ongeikana riri umwe gwa kahinda kanene we wina thina ti ngai wina thina ithio twagirwo ni kuma riri-ini uyu guthie riri-ini uyu ungi wauma riri wa mugunda ugathie riri wa gwaka wauma riri wa gwaka ugathie riri wa kuhikania wauma riri wa kuhikania ugathie riri wa ngari kwaja kiugo kia ngai kiugaga ciama na moriru ire twaragana na andu aria metikitie ciama na moriru na Saimo ungiuria andu aria maraturorera haha ni andu igana merigite kuona moriru haha no mage korathakara ni uriru ni kuga atia ni maundu matari monwo akiri maundu manene ko ngai ucio ni Saimo morathie na kiria na ngari ya milioni 40 maundu mo moriru no riu moriru ri taru he ngari iraingirire Kenya juzi Mercedes fulani
ĩratrendikira handũ nĩndamĩonete Facebook-inĩ yakwa na ndarigwo nĩ kĩreka nĩ ngari ya hinya mũno ĩyo tiga gũthaka nayo ndĩigwo nĩ ya milioni 50 korathaka na mbeca icio nĩrokire na ndege Saimo ĩrarĩhirwo ndege ti atĩ ĩrokire na meri Saimo icio nĩ mbeca nini mũno rĩu macio nĩmo morirwo pastor Sam tũrenda Saimo hau harĩ Ngai rĩ milioni 50 rĩ nĩ numbers he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Njenga njĩraga atĩrĩrĩ we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtorio nĩ namba na nĩkĩo Ngai aiga atĩrĩrĩ nĩ ngakũingĩhia multiply nĩ ngakũhũra maita nĩguo we ndwagĩrĩirwo nĩ kũhotwo nĩ numbers ona milioni 50 nĩ numbers na we ndwagĩrĩirwo nĩ gũtorio nĩ namba ta milioni 50 karĩ kĩ ngatarĩo namba yandĩkĩte 50 million asa Saimo na mũrori witũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki ithuĩ ndĩragũrirwo nĩ mũndũ na rĩngĩ mũndũ ũcio ti mũhonoku Ngai ndakwĩra rĩu nĩ igai rĩa andũ a Ngai na andũ tacio magũ nĩ gũtahĩka indo icio matũnengere nĩ ithuĩ tũtoĩ kĩhoto gĩkĩ gitũ Ngai atangĩndunyanĩra ĩyo ma Saimo nĩ ithuĩ tũtoĩ gwathĩka egũkũhe akunje gũkĩra ĩyo ĩyo egũka nĩ ya milioni igana ĩyo nĩyo kũgũra amen ĩni ũkĩrĩ mwana wa mũthamaki ithuĩ tũtirĩ gũthĩna na tũtirĩ gũtorio nĩ andũ acio na nĩkĩo iga atĩrĩ na ciana ciaku rĩ nĩ iga possess ihingo cia thũ ciaku nĩguo ithuĩ twagwo nĩ kũhinyĩrĩria thũ no thũ itigwo nĩ gũtũhinyĩrĩria nĩguo na twangĩaga gwathĩkĩra Ngai ũkoraga atĩrĩrĩ Saimo thũ rĩ nĩcio iratũhinyĩrĩria ona ũrĩa thaa ici mahuti Kenya tũhinyĩrĩirio nĩ thũ nĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai tũgathiĩ gwathĩkĩra Ngai cia irĩma-inĩ tũgatiga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tũkonekaga na gũkũ tũgĩthiĩ irĩma-inĩ na tũbuti na mĩkwanjũ na magongona atĩ ma mbũri ma gũthĩnja ma caitani kũu nĩ kwaga gwathĩkĩra Ngai na kumanagia na hau rĩ nĩkĩo ona nginya mahuti Kenya tũkĩhũrwo nĩ thũ ithuĩ tũtirĩ andũ a kũinĩrio nĩ thũ twagĩrĩirwo nĩ gũprocess thũ citũ no kumanagia na hau twaga gwathĩkĩra tu mũgambo wa Ngai ũkona tũkĩhũrwo ũkoraga nĩ kũhotwo nĩ tũrahotire kwa njĩra iga ciana ti ithuĩ ciana citũ nĩ iga process ciana niĩ angĩkorwo ciana nĩ igũprocess ithũ niĩ nĩ gũcihuha ikagwa we nĩ thũ cigakuona cikora magũrũ cikiũra cigathiĩ no ũmũthĩ ũrakora andũ a Ngai ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahũrwo nĩ thũ tondũ Saimo nĩ twaregire tu gwathĩkĩra Ngai nĩguo nĩ ngũkuonia haha Saimo hĩndĩ ciothe ũngĩkambararia ũtonga waku gũkĩra Ngai nĩ gũthira ũthiraga ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ gũkorwo wĩna indo nyingĩ no ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ abundance no nginya yonekane thĩinĩ waku wathĩkĩra Ngai nĩguo no Saimo nĩ kĩgĩtũmĩte maũndũ maya mage thĩinĩ witũ nĩ kũrema nĩguo nĩ ũremi Saimo nĩ ũremi kwaga gwathĩkĩra Ngai tu ũremi na kumanagia na hau ũgakora thũ rĩ nĩ gũtũtawara iratũtawara no tũngĩhota gwathĩkĩra Ngai mũndũ ombĩtwo nĩgetha maũndũ maya mahane thĩinĩ wake thomera thĩinĩ wa kĩrĩa mehia nĩ matũmaga njata ciage ũtheri mehia nĩ matũmaga Genesis 26:4 mehia rĩ matũmaga njata ciage ũtheri wa kerĩ mehia rĩ nĩ mekagĩra njata nduma wa gatatũ mehia rĩ nĩ moragaga njata ona andũ ingĩ Saimo ũrona haha rĩ maratũrora haha rĩ kĩrĩa gĩatũmire njata ciao igathira kĩrĩa gĩatũmire ũtonga wao gathira nĩ mehia na nĩ matarũ ũngĩrora rĩrĩ tondũ ndanona rĩngĩ ona gũkũ tũgĩkoragwo industry-inĩ ici cia wĩini ũgakora Ngai nĩ arathima mũndũ njata yake nĩ ya China ũkona mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria rĩu tũmaũndũ tũcohi ahiki kumania na hau ũkona athiĩ harũrũkĩte mũndũ ũcio rĩu nginya kũrĩ andũ njethaga thaa ici ngamaga ĩni Saimo ko andũ no metigĩre mehia rĩ Saimo nona tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte ithuĩ twĩ nawe na mũroreri witũ haha Saimo wĩtigĩre mehia Saitani nĩgetha akweherie harĩ kĩrathimo-inĩ gĩaku rĩ no nginya arehe wĩhia nĩguo wetĩkĩra kũgwa wĩhia-inĩ irio rĩ wĩhia rĩ ũtũmaga njata yaku kumanagia na hau rĩ ĩgĩe nduma Saimo kwĩ andũ ũmũthĩ ona ini maratwĩrorera haha marĩ kuo tene ũmũthĩ nginya gũkorora nginya nyĩmbo ciao tene inaga andũ makamwamũkĩria ona maikaraga thaa ici angĩinagĩrwo kira nĩ ũranegena tondũ mehia yaikira thirwa he mũini twathianirie nake hĩndĩ hĩho gatene we ta mĩaka ĩno ũguo mĩthiru kaneta mĩaka ta ĩtano mũini ũcio Ngai nĩ amũrathimĩte mũno gatene kĩndũ 2010 2011 mũini hiti mũno itakũmũgweta haha he was very famous rĩu ngwĩciria ndiugaga nĩ njata yake yamwehereire tũgathianĩra nake matatũ-inĩ nĩwanyita rĩu rĩ
uria makangetagia mbeca ri makangakĩmũria atĩrĩrĩ karĩ ng'ania akiuga mũrebi warĩ haha rĩ mũrori akĩmwĩra bunda we ng'ania ndangĩthiĩ na matatũ kira na andũ makĩmũkĩrĩra rĩu nginya marona tiwe mageciria nĩ kũhenania arahenania rĩu nĩ njata yake yeheririo nĩ njata yake yeheririo nginya andũ matiramũmenya ũkora nginya andũ matirakũmenya Saimo atĩ nginya ũrauga nĩwe niĩ nĩ nitagwo Pastor Sam ũkĩrwo we wauga ũguo rĩngĩ ndũkehananie na Pastor Sam nĩtũĩ Pastor Sam na nĩwe hingo nĩ njata yaku yathiĩkirwo gwĩtetera nĩ mehia ona andũ maratũrorera haha marĩ mũrĩmo rĩ Ngai amũtwarĩte mũrĩmo mũkahunjie na hĩndĩ ciothe mũngĩgathiĩ mũrĩmo mũkore mĩtugo ĩyo mũingĩre thĩinĩ wa mehia mau no mũkagĩa nduma njata cianyu no ikahumbĩrwo nĩguo nĩ wega mũno kwaga yani gwĩtigĩra mehia nĩ matũmaga njata cia andũ ihumbĩrwo o mũthenya kĩrĩa andũ igana Saimo wonete nginya andũ marathimĩtwo mokĩte gũkũ nginya Nairobi marĩ andũ ega mũno andũ mangĩthiĩ na mbere maingĩra thĩinĩ wa mehia-inĩ kumanagia na hau njata ciao igĩthira matũraga mahoyaga tũkũmi matũraga maigaga ngũrĩra rangi matũraga maigaga ngombere 10 tondu kumanagia na hau maingĩra mehia-inĩ njata ciao nĩ ciathimirwo na Ngai umenya nĩ ahoragia njata nĩ gũkuonia mehia matũmaga Ngai we mwenyewe athime njata ĩyo akona mũndũ ingĩmwĩtĩkĩria ma athiĩ na njĩra ĩyo ma ona nĩ ekũraga andũ aingĩ mũno mũndũ ũyũ ma ndingĩmũhera indo gwakwa oke anjambithĩrie kwa ngoma na nĩ njugaga ha kĩndũ gĩothe Ngai ekũhereire gwake Saimo kĩndũ kĩu gĩtũragio nĩ mahoya ũngĩgagĩtwara njĩra-inĩ ĩngĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩgathira biũ ona ngĩkorwo mbeca iria Ngai akũhete akũhereire we mahoya-inĩ samwe andũ amwe no nĩ mageragia to can you imagine rutha ici atĩ we wĩhingaga kũrĩa na kũnua ũkĩraga Ngai akũhe wĩra akũhe mbeca Ngai acoke akũiguĩre tha akũhe ũcoke rĩu uge atĩ mbeca ciaku nĩ njohi-inĩ na hiki ũguo maũndũ ta macio Ngai akwaga kũgĩra indo icio nĩkĩ no ikũgĩrwo Saimo hĩndĩ ndagwĩte no ndakĩrĩ mwana wa kĩroho ti rĩu niĩ tondũ tareke ngwĩre mũndũ nĩ amenyaga agĩka ũru hingo rĩu gakoma kanyingĩrĩire thĩka ka njohi nĩ kũinũka ndĩinũka no ndĩrathiĩ kũingĩra kĩrabu ngonaga andũ othe nĩ ta maramenya o ndathiĩ kũingĩra ngona anga mũndũ ũrĩa nĩ ta njũĩ na ndanjũĩ nginya nyambagĩrĩrie kũũra tondũ ndĩona mũndũ ũrĩa rĩ hihi ta njũĩ no ndakĩmenyuire njohi no nĩ ndathiũrũkire mũno no ũkũmenyua no ndamenyire no ingĩkona ha kũingĩra rĩ ndaingĩrĩte irabu ta 10 ngiumaga Ngai na rĩrĩa ndamenyuire ũguo mũthenya ũyũ ngũgĩkinya kiumia kĩgima niĩ Saimo ndacokete ndaiguaga indo ciakwa ciathira oro ũguo ndatahora ũguo maũndũ marĩa itarĩ ndakorwo rĩ namo rĩ ũgakora nĩmo mangora tondũ mehia rĩ matũmaga njata yaku kwanza mũndũ matwarana ta rĩu tawe ũguo reke ngwĩre ũngĩhĩtia wĩke kaũndũ ũringagwo handũ ũkagothirĩte ũkaigua nĩma ndĩmũringe hau ũcio no Pastor Sam ũcio no ng'ania ona ũmũthĩ nginya hunjia ingĩ maratwĩrorera haha kĩrĩa gĩatũmire magathira nĩ wĩhia niĩ okorwo Saimo he kĩndũ menyagĩrĩra mũno nĩ wĩhia thĩinĩ wa mũtũũro wakwa nĩ wĩhia tondũ kĩndũ gĩothe Ngai ahete ahereire kwa Ngai na wĩhia ũngĩingĩra indo icio ciothe no gũthira ingĩthira ona riri ũrĩa Ngai ahete no gũthira ũngĩthira Genesis 37 kenda Genesis 37 kenda 37 37 kenda ikauga atĩrĩrĩ ningĩ Jusufu akĩrota kĩroto kĩngĩ na akĩra ariũ a ithe ũhoro wakĩo akĩmera atĩrĩ thikĩrĩriai ndarotire kĩroto kĩngĩ na ihinda rĩrĩ ndĩrarotire riũa na mweri na njata 11 ikĩnyinamĩrĩra rĩrĩa erire ithe ona ariũ a ithe ũhoro ũcio ithe akĩmũkũma akĩmũria atĩrĩ nĩ kĩroto kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩu ũrotete anga nyũkwa naniĩ na ariũ a thoguo nĩ tũgoka na tũinamĩrĩre thĩ mbere yaku ariũ a ithe nĩ mamũiguĩrire ũiru no ithe agĩikara agĩciragia ũhoro wa iroto icio abothikĩrĩrie nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake nĩguo Joseph rĩ marĩ na brothers 11 nĩguo na rĩga atĩrĩ haha nĩ ndĩrarotire kĩroto kĩngĩ kuonania atĩrĩrĩ Joseph rĩ nĩ arotete kĩroto kĩmwe na haha rĩ
kiroto kia Joseph ri kana indo cia Joseph ri ni kuyo cia yitwo na ni nyonaga cia yitwo ni brother ciake kuringana na research yakwa niguo tondu iga ndirarotire kiroto kingi na ndirona njata 11 ri ciraina mbere yakwa yani ramura ati inyu brother yakwa ona angiko ni mwanjire ona angiko ni moire kioneki giakwa ona angiko ni moire njata yakwa riu ni tarete ngai ni atimite riu rikabe niguo kiria giokwa giothe moiyete na ndiraria nginya na andu omothi uguo mari na cioneki no cioneki ciao ri ikiywo ta cia Joseph andu mari na indo ciao ri ikiywo andu mari no utonga wao ri ukiywo ndoka gukwira atiriri ngai nie gutuma urote ringi amen tondu giki gitiari kiroto kia mbere giki kiari kiroto gia keri na nikio Joseph riga ne ndirarotire kiroto kingi kona ni atiriri ni kuri ngoma ciaga niguo iroto citu ni kuri nginya brothers maiyaga iroto citu ni kuri sister maiyaga iroto citu no kaka niko kahinda karia kega gakurikava kiria giaku giothe kiandaywo ni thu kiria giaku giothe kioneki kiria giaku giothe kiandaywo kaka niko kahinda gagucokia tondu ugu niguo Joseph eraga ngai riu ngai eraga Joseph riu ni ukurikava niguo na nikio ramira ndirarotire kiroto kingi tondu ngeitua kiroto kimwe niguo seimu ndirariria ndu muthi uguo andu mari na indo andu maigite ma supermarket andu mari na biashara niguo andu maigite mathukuru magithira umuthi uguo ri ona witigagira kumira hau hanyu ona witigagira gucemania na arataku ni reke ngure Pastor Sam ni ndakorwo na kaundu ta kau ngakorwo he hindi no riu ndauma thukuru uguo ni ndakionaga tuindo uguo ndauma form 4 kamwaka kau kamwe wirago wambe uthio haso riu ni ndangagura tukuo wega no ni ngucoka njuke ngorwo ni undu ngorwo ati nginya gwikira nguo ndiratire na gakuo kamwe riu haria ndandikirwo wira ri ndambaga kurora ngona kana ni ndronwo ndaumaga ihenya kuma hau nginya stage ngathi nyingirite ngari hua to ndigenda kuonwo riu ni kuri andu maikaraga maica ta macio ni kuri mundu we haha wathenire ndakwira tondu njata yake ni airwo ri kumanagia na hau ri ona ndendaga kuona andu na niho andu mairagwo ati wena depression aikaraga nyumba no gia nginya thoni na guoya ugia kiguoya ukagia thoni wonaga andu othe mari oru ukaigua ndungenda kuona andu aria ukaigua menete andu aria omenaga andu tuhu ukaigua tire ndungenda kuona nginya andu aria mari arata no marumaga nginya na ngoro na wona Saimo ukamuruma kaiga ndoe matiteithagia andu no gikiona hau no ngiona ndoe nginya maundu mari ohitukagira tondu njata cia andu ni ciiyagwo Joseph njata yake ni aiyetwo ni brother ciake na nikio ngai atumire amwe ni kiroto giki amure atire ona giko brother ici ni ciiyire njata yaku ritariri mama andu aya no magakuinamirira na nikio nginya baba wa makira akiuga tondu baba wao niwe wari riua mamu wao niwe wari mweri kimuri wata kuga ati riu ni na nyukwa na ndugeciria handu hau no riu ma ni mandiko hau hatiari hega uguo reciria yani we urenda kuga ni na nyukwa ni tugakuinamirira na nyukwa ni tugakuinamirira we Juthufu no ko nginya ni ahurirwo tokoro no ngiona ati mambite kuraga kou andu aya mari na uchungu ona miario ire yaria ri mundu ni mundu ari na indo akahara nikugo ke ngai gitataragiria haha niguo na twakinya matuine ni ngagwitira Joseph na ni ukaigua Saimo agitwira atire mundu uyu ni mundu ari na indo njata yake koywo ni mundu ari na mbeca njata mbeca igathira ni mundu ari na maundu njata yake gatoro kwaganga akahara na nikio maigua uyu ni ekurikava ringi ri maraigua ruo tondu tatho cia kungicira o muthi uguo ati Saimo tari kindu ocire na nie ono ngikone ndaguire ni ngora hoka ringi magikora maheri ngikora thie na kou maheri ndeta mundu igete ati ari na mbeca ukaigua ati akwirete ni ngora hoka ringi oke maheri ai kwa mbeca ici waenda citia guteithia ona ndona mundu akiuga ni ari na mundu riu we uconetwo ni ini wega agakwiraga ni ndanyitaga mamilioni ai ni ukumuthekerera na njira nene muno kamera ni maheni wethie na kou ona ni we 10,000 cihana ati riu Juthufu ngwiciria ari hau Juthufu niguo meraga riu mera atire ni ndarota kiroto kingi ndona rio na muri cina mambere yakwa na njata 11 Juthufu ni arotangite iroto njega ciake
riu hageira muratire ari na kiroto kiega hau mbere gigathira niguo na nikio ha maiguire uru mundu enda kuga tenia kurikava mundu enda kuga no acokie migunda ria nayo mundu enda kuga no acokie ngari ria nacio mundu enda kuga no acokie nyumba iyo mundu uyu wahanirwo mundu uyu wanyuire njohi mundu uyu waigirwo na guku ni Salome mundu uyu turaga ndari nguo igiri uguo niguo mambirie kumuthekerera no ndoka gukwira atiriri Ngai ni gucokia njateo waigwo njateo ya sagrarite ri njateo yekiruo ndume turaga kwa njohiri Ngai ena hinya wa kumiresto na ni tondu Ngai ni ahete hinya na wathani ndoka na maguta maria Ngai anjitiriirie ndoka gutangatha restoration thiini wa muturiro waku inyu mwanagia na indo mugathina ndoka gutangatha o gutangatha kumwa sagrarite ri Ngai aroko restorita ringi thiini wa ritu ria Jesu we nduri wa guthina kiugo kia Ngai kiugaga ni ndire ndona ni ihu ngaka gutuma riciarwo Saitani no uigaga mahu maitu Saitani no uigaga nda citu ndoka gutangatha ndayo ni guciarwo thiini wa ritu ria Jesu amen ni uguthomera thiini wa Deuteronomy 10 Deuteronomy Jehova Ngai wanyu ni amuingihitie muno nginya umuthi muri aingi o ta njata cia iguru Jehova o we Ngai wa maithe manyu aromuingihia maita ngiri na rikuguri atiriri o ne Ngai urera Israeli oria me eri Ibrahimu hari atiriri ni akamurathima amura aumi atara njatari oguo niguo rurire rwake rukaigana ri haha ri Deuteronomy ri Ngai aramera atiriri Jehova Musa rera Israeli atiriri Jehova Ngai ri ithe wanyu ri ni amuingihitie o ta njata cia matu-ini niguo tondu Ngai endaga oguo muingihe ta njata cia matu-ini niguo indo cingihe mbeca cingihe gutonga kuingihe no Saitani ri ndendaga niguo endaga kumanagia na hau ri ithuĩ ri tuthine Saimo mubango wa Ngai ni uriku mubango wa Ngai ni tuthereme mubango wa Ngai ni tutonge mubango wa Ngai ni tukombithagie andu aria matari ahonoku mubango wa Ngai ni andu aria matamenyanite nake matutie okay matuona makeririria Ngai ucio matuona ri makeririria kihonoko niguo matuona ri makeririria Ngai witu no ti matuona makorege ni kihonoko kia nako giki ni kihonoko kia muthemba uriku uyu mundu uyu kahonokire na niguo athinire Saimo he mundu anjirie atiri hinde twathia mahoya gwitu kanitha-ini tondu tokagira kiroko thaa 11 tugathie mahoya-ini mutumia mo agitwira atiri tukiuma mahoya riu we no ngimona maturaga mahoya ta macuthiririe na matiri kindu makoragwo nakio naguo mena thina muingi muno riu inyuĩ ri niki mungingira nakio riu inyu no muhunjirie tanjira ma hamurora manene na mbeca ri ari gitonga kinene muno giitura ria gwitu ri ma ukaigua thoni ta wirore na wirore ugukiigua wacoka thi muno na ni warora he mundu ukwiraga ma ukona ti theru we ringithania we na keri ukona ni araria ma ona akiri muhunjia wathiete kwa evangelist uria andu mathia na gukubara agathie kahunjiria agathie jamu-ini agakora muthuri ikarite uguo akamuhunjiria muno akamwira ni urabatara Ngai arokuririkana bra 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 akimuhe matu maingi muno riu hindi ria kajamu gathire ta karenda kuhinguka ri muthuri ucio etire muhunjia ucio kimwira riu ri gatagati gakwa ni nawe ri no urabatara Ngai tondu muhunjia unginya karato gake kari kainamu acokire muhuko akimuhe ciringi 100 muhunjia ucio ati athire kuma hindi ndari acoka guthi kuhunjia kiria etagwo atia guthie door to door na kuhunjiria andu na ku ngari-ini riu ri mundu ucio ungimuiguithia atia kwaria ma no age kumuiguithia ona gutuika umuthi Ngai ndetikirie mutumia ucio akue ri atonete ati gutungata Ngai ni kuri umithio ri kana Ngai ni arihaga ri Saimo ri Ngai ndetikirire mutumia ucio akue no muthie muoyo ni onire ati Ngai ni arihaga na kujuga atiriri Saimo ungiathikira Ngai ino niyo plan ya Ngai uguo key point ni gwathikira Ngai tondu ariri Pastor Sam ukionaga ni kuri andu mararaga kanitha makihoya na andu ucio o Sunday ni athia kanitha mundu ucio gakiona ni ikarite wega Ngai-ini no wakirora maica make matiratwarana na Ngai uri areka ati Saimo agru ni jugaga atiriri increase yagu ni kuonekana iguru na nja na thiini iguru na thiini ukoe no tonga wa kiroho na wa guku thi no tonga wa guku thi ri no agu ni gukona guo yungikorwo tai na wa guku thi uguo na wa kiroho nduri no wa no tukuaga we ona wa kiroho nduri indo icio ciiri cia ni gutwarana niguo uguo na thiini na iguru kwagirwo ni gutwarana
ngai ndatombire nigetha ithuĩ tũthĩne na nĩ matondu he maũndũ Saimo tareke ngwĩre atĩ ũtuĩkĩte no thiomi ũthiomaga na ũcokaga atĩ ciaraika na hwaĩ-inĩ rĩ tũkuone ũgĩkomba mũtu ti mũtu nĩ ũhingĩirwo nginya nĩ ũhingĩirwo nyũmba andũ haha no nginya hangĩkorwo atĩrĩ hena thĩna tondũ Saimo kwĩ maũndũ marabatara mbeca gũkũ thĩ ona nĩ marĩkũ matarabatara mbeca Pastor Sam ĩno nginya ministry ya Jesũ ĩrabatara mbeca yarĩ na mbeca nyingĩ mũno na nĩkĩo kwarĩ na andũ ta Zakayo marĩ hau nginya we gũthiĩ gwĩka crusades thaa ici Pastor Sam ũrabatara kĩ ndĩrabatara mbeca kanitha rĩ ũrabatara kĩ nĩguo andũ moke kũu mbeca tondũ ndingĩthiĩ tau nĩ ndĩrenda maiki ndingĩthiĩ harĩa njuge ribasaka atĩ ngũre maiki atĩ cikũrũke nĩ mbeca na ũguo nĩguo Ngai endaga tũkona na increase yonekane prosperity yonekane thĩinĩ na nja tũkona ũtonga wa kĩroho na tũkona ũtonga wa indo ĩno nĩyo yarĩ plan ya Ngai nomera thĩinĩ wa Genesis 2:10 na no ngũ support hau tondũ kwĩ maũndũ ũthiĩ ũkamenya ma kĩroho ũkona nginya no wambia kuohoka wamamenya ũkaigua nginya mũtũrĩre no wambia kuohoka ũguo nĩ ũrabatara wĩingĩhe thĩinĩ na nja nĩ wĩingĩhe thĩinĩ na wĩingĩhe nja nĩguo no ti mwena ũmwe nĩguo Genesis 2:10 na nĩ kwarĩ rũĩ rwathereraga rumĩte Edeni rũkaihũgia mũgũnda ũcio rũima Edeni rũkagayũkana rũgatuĩka njũĩ inya rũĩ rwa mbere rwetagwo Pishoni na nĩruo rũthiũrũrũkaga bũrũri wothe wa Havila kũrĩa kũrĩ thahabu kũrĩa kũrĩ thahabu nyingĩ thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega hau hekĩrĩtwo into bracket thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega ningĩ kũu no kũrĩ maguta manungi wega metagwo bendora na tũhiga twa goro twĩtagwo onigithi nĩ kũgũkũi nĩ Edeni rũĩ rwa kerĩ ona tiga Ngai omba Adamu na Eve amũgĩire mũgũnda wa Edeni nĩ ũtũmĩtire luxury place mũgũnda wa ikeno na kumanagĩ na kuu rĩ kwarĩ na rũĩ rũmwe rwetagwo Pishoni thĩinĩ wa rũĩ rũu rĩ rũgathiĩ rũgatũkana njũĩ inya tondũ Ngai nĩ wa maita nwanyita rũgatuĩka maita mana na kũu rĩ nĩkuo kwarĩ na rũĩ rwetagwo Havila rũgathiĩ rũgaciara rũĩ rũngĩ rwetagwo Havila kũu rĩ nĩkuo kwarĩ na thahabu nĩkuo kwarĩ na maguta ma goro mũno na nĩkuo kwarĩ na tũhiga tũrĩa twa goro mũno nĩguo koguo Ngai rĩ endaga mũndũ enjoyagi nĩguo prosperity Ngai endaga mũndũ atonge yani Adamu rĩ angĩabatarire thahabu rĩ athiaga rũĩ-inĩ nĩguo agataha angĩabatarire mahiga maguta rĩ athiaga rũĩ-inĩ manungi wega Pastor Sam nĩ Edeni ĩkoragwo kũ tathikĩrĩria nĩyo rĩu nĩ ũmũthĩ nĩyo Kristo ti handũ harĩa atĩ haha nĩho tũgathiĩ rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ rĩu kũringana na ũmũthĩ rĩ Edeni rĩ Kristo okire nĩgetha tũcokie thĩinĩ wa Eden na rĩu Edeni ĩyo rĩ nĩyo twĩriragĩria gũgatũũra hamwe na Kristo ũguo rĩndĩ twĩkuo acokia andũ mũgũnda nĩma tũiguithanĩtie na ithe witũ haleluya twĩ ciana cia Ngai ĩno abatara mahiga ma goro agathiĩ rũĩ agataha mahiga ma goro tondũ Ngai rĩ endaga mũndũ enjoy Ngai ndombaga tũgiĩke Ngai ndendaga tũkombage Ngai ndendaga tũthĩne gũthĩna tigaire andũ a Ngai kiugo kĩngĩ kiugaga Kristo atuĩkire mũthĩni nĩgetha ithuĩ tũgatonga nĩguo nĩgetha atũcokie haha na tũngĩmenya no menye kĩhoto gĩaku Saimo indo icio agũ nĩ gũkorwo nacio ona andũ maratwĩrorera haha na maratũthikĩria haha ti andũ aingĩ na nĩnjũragia kanitha-inĩ mũndũ ũrĩ wona thahabu mũndũ ũrĩ wanyita thahabu guo na guoko gwake azona ngĩũria nginya weni Saimo haha nĩ twarie mana mũrori witũ twĩre mũndũ ũrĩ wakorwo na thahabu yake na mĩnyito guo yake niĩ yakwa ndirĩ ndanyita no yerĩ nĩ ndĩranyita ndĩiga thahabu gold nĩ pure gold ĩtarĩ tha ũrute kũ Ngai na kwanja kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ Saimo twathiĩ matu-inĩ rĩ tũkageragĩra njĩra icio ndigakĩmaka mũno kũrĩa indo iria twagĩrĩirwo nĩ kwenjoy twĩ gũkũ thĩ rĩ nĩ gold nĩguo nĩ maguta mau ma goro nĩ tũhiga tũu twa goro indo ici nĩ indo cia andũ a Ngai Saitani nĩ kũrĩa oire twamĩrigwo nĩ kĩhoto gitũ nĩwe wĩikaraga nacio andũ arĩa mendagia thahabu nĩ mataikun magun marĩa andũ arĩa mĩkora yani atĩ rĩu nĩwe enjoyaga thahabu na indo icio rĩ twagũrwo ona rĩu nĩ twacietia indo icio nĩ indo cia andũ a Ngai
agikore ndie thahabu na nduri muhonoku indo icio tigeku urehe riu ithu ni ithu twago no gukona indo icio tondu icio cio mbeto na ikeigwo thiini wa mugunda wa Edeni roi-ini rure rwa Havila indo icio ni citwaire ka tuthi twetunyanire tuge indo ici ni citurehe asa no no turari uguo ni ciambia guka tondu kigo ni mbeu ni ciambia guka sai mwake ko nduri wa mukira thahabu riu riu ni ukwamberia kumiamukira angiko nduri wa mukira maguta ma goro ni ndi ukwamberia kumamukira kigo kia Ngai kiugaga tathikiriria ngwira haha he mutumia umwe mumaraya na kigo kia Ngai kiugaga wega muno mundu etagwo Simon agita Jesu gwake amwite gwake muciiri mutumia uria agithimira haria kiona nie ndingihota gwita Jesu gwake nona Simon ritwa Simon ritiri itheru Simon yari gitonga ndugathake na mundu reta muthamaki gwake nagoka no ari na weakness no tiwe Simon nire eta Jesu gwake ri Jesu je ndagioka ikara higo kwa ya hodire gwakona rukongoro ingi muno mugeni agiokire gwaku ri no nginya ngiamuheire mai ehure maguru kana omuhure rukongo niguo mutumia ucio akigua ndimenyaga no wamurire Jesu wa Simon kio kia gikiuga mutumia ucio agikoka gwa Simon agithia githimira akiona yani Jesu okire gwa Simon na Simon ndaramufario niguo yani nginya ndaramuhaka ndaramuhura rukongo mutumia ucio oire njuire ciake agithia kimuhura maguru akioya maguta agithia akimuitiriria yani andu aria ithu tuhonokete ri tutiwe kufario ministry ndakwira gukira andu aria matari ahonoku oria mafiara maheaga ministry gitio niguo na oyo niguo thina witu Simon idu cituri tutioyaga tukaneana ministry-ini na andu aria matari ahonoku ri nio moi kuoya indo icio na kuoya niguo makahuthira ministry-ini iyo guthambia Jesu maguru na o niguo thina witu turi ahonoku no ithuĩ wĩra witũ twatigĩirio kanua no tũtirĩ ciĩko no ciĩko gwĩka rĩ tũtiĩkaga nĩ thĩ tiwe wa mũthambirie na maguta ma goro nĩwe maguta ma goro atĩ mangĩendirio mateithia thĩni no inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ ũngĩigua nĩ kwetio ngiri ũngĩigua nĩ kũragũrwo itĩ tathomera Deuteronomy 8:19 tigana horo ucio nĩ wega kwaragia Pastor Sam reguo nĩguo rĩrĩ na he hau he ũndũ nguga nyone kana nĩ ũgũsupport rĩ kũringana na ũrĩa waria ũhoro ũcio na hehaga kaũndũ ndĩreciragia rĩ ngwĩciria ũngĩrora andũ arĩa Jesu anoticaga na akamaringĩra kĩama rĩ nĩ mekaga kaũndũ extraordinary tarĩu mũtumia ũcio gũita maguta macio na kĩ nĩ kaũndũ gatarĩ ga kawaida Simon tareka gwĩra kĩndũ na mũrori witũ haha Simon nĩatũmanjaria ũguo ũndũ wothe ũngĩgeka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩke na ũguũrio no guorio to nginya ngikoni uria mwandike no Ngai ri uma no guorio eka undu uyu ni tondu wa Ngai mutumia ucio hatire handu athomete na mutumia ucio ndari muhonoku kwa ndari muru muno no oka oya maguru njuire ciake athambie Jesu nacio maguru yani we mwenyewe ri na atumia niguo mendete njuire ri agakona njuire yake anyita bata niguo gukira Jesu akinyita attention ya Jesu yothe githii kuriwe akioya maguta make akimuitiriria akoja Biblia ikuti akiosoka akimugiria maithori amuthambirie maguru make Simon na maithori niguo umuthi ni andu igana uguo magithambia ministry cia Jesu tu na maithori unyite attention yake Jesu na maithori tuguo atuite maithori ati Kristo na maithori ni ndioka kwaria haha maithori ni mandikaga ibuku maithori okay maithori ni mandikaga ibuku niguo memega kana mari mauru maithori ni ibuku ni rangi wa kwandika ibuku tondu igua Ngai watuma mutumia ucio arirema niguo mundu akirwo uguo ni ona maithori maria maraitika Kenya ri ona maria mararirwo ni andu ingi ri akiri ibuku mandikire ria Kenya ni kwiragwo ngiriria mundu ati Ngai watuma mamu anyu arire na ino karira umenya maithori mau mathia makandika kindu haho ukahota gwikanja Deuteronomy 4:19 4:19 nyoko jetukiria tuthome hangi hamwe Deuteronomy 4:19 irauga atiriri na riria warora iguru na riria ukarora iguru ri muona riua kana mweri na njata ari cio mbutu ciothe cia iguru mutikana guciririo mucinamirire kana muhoi indo iria Jehova Ngai wanyu agaire nduriri
iria ciothe ire gũkũ thĩ no inyuĩ-rĩ Jehova nĩ amũrutire icua-inĩ rĩu rĩa gũtwekia igera akĩmũruta bũrũri wa Misiri nĩgetha mũtuĩke andũ ake kĩũmbe o ta ũrĩa mũtariĩ rĩu. Nĩ ngiurĩra Isiraeli atĩrĩrĩ rĩrĩa ngamũtwara Kaanani-rĩ nĩguo mũtikanae kũrora igũrũ mũthathaie indo icio cikoragwo igũrũ mũthathaie mweri mũthathaie njata tondũ inyuĩ-rĩ nĩ ndĩmũkũrĩte nĩguo kũrĩ mwaki-inĩ wa kĩgera nĩguo ndakamwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ngamũrathima mũtonge mũno-rĩ nĩguo mũtikanae gũka hoya ũtonga wanyu mũtikanainamĩrĩre mbeca cianyu mũtikanainamĩrĩre ngari cianyu mũtikanainamĩrĩre makambuni manyu ũmũthĩ thĩna witũ ũrĩa mũnene mũno Simon Ngai nĩ atũrathimĩte no kĩrĩa twĩkĩte-rĩ tũinamagĩrĩra ũtonga witũ Simon mũndũ no age kũhinga kanitha kũhinga mũrango athiĩ kanitha wa nduka athiĩ gathathaie Ngai kumanagia na hau-rĩ egũtinda nduka-inĩ akĩendia ĩno rĩu nĩ Ngai yaku yatuĩkire nduka yani njata ĩrĩa Ngai akũheire riri ũcio-rĩ we nĩguo wĩinamagĩrĩra ũgatũra ũhoyaga ũmũthĩ kwĩna andũ ũmũthĩ ũguo Simon nĩ arathime no mbeca ciao-rĩ matũraga maigaga niĩ ndũraga nĩ mbeca ciakwa niĩ ona nĩ mbeca ciakwa yani thĩinĩ wa ũtonga-inĩ ũrĩa Ngai marathimĩte naguo-rĩ mationaga Ngai na nĩkĩo Ngai emerie atĩ nĩ ndĩmwamũrĩte inyuĩ gwĩ kũndũ kũrĩa ndĩmũgereirie ndĩmũgereitie mwaki-inĩ wa gũtuĩkio nĩgetha kumanagia na hau-rĩ mũtuĩke tofauti na andũ aya angĩ no ũmũthĩ ũguo Simon nginya mĩarĩrie ĩrĩa twaragia mĩkĩre ĩrĩa twekaga Simon mama ndĩrĩ ũtiganu na andũ matarĩ ahonoku kaga mũndũ gatiga nĩ mbia hau itangĩrakĩrutire tiga nĩ mbeca ona cira ũcio-rĩ tiga nĩ mbeca-rĩ ndingĩrekire atĩ ndingĩracindire ũmũthĩ nĩ andũ igana ona gĩtũrarorera Kenya maracindirwo tũkĩonaga nĩ mbeca matararĩ marahe nacio hĩndĩ ciothe Simon ũngĩkahota cira nĩ Ngai Ngai angĩgakũruta situation ihana atĩa ona Ngai tiga kuona mbeca ciaku ũngĩkona mbeca ciaku kumanagia na hau-rĩ nĩ mbeca ciaku inamĩrĩra na nĩkĩo ũmũthĩ guo ũngĩrora andũ aingĩ ũmũthĩ guo Simon kĩrĩa tũrarora nĩ mbeca citũ kĩrĩa tũrarora nĩ ũtonga witũ ũngĩkenda kĩndũ gĩothe gũkĩra Ngai wainamĩrĩra kĩndũ kĩu gĩtuĩkaga Ngai yaku ũngĩkenda mbeca gũkĩra Ngai kĩndũ kĩu-rĩ gĩtuĩkaga Ngai yaku nĩguo haya wanjĩra ngũthomere Revelation 12 kũgũrĩrio 12 kwambĩrĩria 1 ningĩ kũu igũrũ gũkĩoneka ũrirũ mũnene wa kũgegania gũkĩoneka mũndũ wa nja wehumbĩte riũa agacoka agakinya mweri na magũrũ ũyũ no mũndũ wa kawaida na agekĩra thũmbĩ ya njata 12 mũtwe arĩ na nda na nĩ akayaga nĩ ruo tondũ arĩ hakuhĩ kũheo mwana ningĩ gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ kũu igũrũ na atĩrĩ nĩ ndamathia nene yarĩ ndune na yarĩ na ciongo 7 na hĩa 10 na thũmbĩ 7 ciongo-inĩ ciayo naguo mũting'oe wayo ũkĩhata gĩcunjĩ gĩa 3 kĩa njata cia igũrũ na ĩgĩcirekania thĩ ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ wa nja ũcio warĩ hakuhĩ kũheo mwana nĩguo ĩtambure mwana ũcio aciarwo o ũguo nake mũndũ wa nja ũcio akĩgĩa mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũgaathaga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera nake mwana ũcio akĩhurio agĩtwarwo igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ũyũ nĩ Jesũ akĩhurio kĩa Ngai mũndũ wa nja ũcio akĩũrĩra werũ-inĩ handũ harĩa athondekeirwo nĩ Ngai harĩa arĩ amenyererwo handũ ha ihinda rĩa matukũ 1260 ndĩrona haha ũhoro wa njata ũrĩa ciyagwo nĩguo nĩ Johana arona kĩoneki gĩkĩ igũrũ ona morirũ maigana merĩ ũrirũ wa mbere rĩ ona mũndũ wa nja wĩna ihu na njata nena njata na akinyĩngĩte mweri arabu rĩ na ena ruo rwa kũheo mwana nĩguo acoka ningĩ kuoneka ũrirũ ũngĩ kũ igũrũ wa ndamathia nĩguo ĩna ciongo 7 ĩna ciongo 7
na hena mutingoe gitingoe arafu ri o njate ndamathie no ri yeteire atiriri mutumia ore agiciara mwana oguo ri nena rugo imuhurie mutamburange ti mutumia irenda kuria mwana irenda kuria mwana tondu niramenya atiriri mundu uri ugaciarwo ri no na nä ikia gä ting'oe yamba yahurunja thirikuota ya njata å guo nä ndamathia nä ndamathia o nä guo caitani ekaga caimo ndä rahärä na andå o mothe å guo thä-inä wa mä tå rä re yao njata ciao rä cianyitirwo o maciarwo mä tå rä re yao rä yathũkirio o maciarwo yanyita mathia yametereire hau yametereire maciarwo yamenye atä rä thä-inä wa gå kå gwa kå ngå rä nä gå gaciarwo må ndå å rä a å keheria gä conoko thä-inä wa gwa kå ngå kumanagia na hau rä må ndå å cio rä njohi-inä må ndå å cio rä maũndũ-inĩ mangĩ ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai nĩwe Jesu Kristo ũrĩa twendete mũno we nĩwe tũrona aragitĩrwo ũũ tondũ angĩkorwo we Kristo mwenyewe rĩ aciaragwo nĩgetha arĩo nĩ ndamathie rĩ ũmũthĩ he ndamathie yetereire Kristo agaciarwo rĩ nĩgetha ĩmũrage rĩ ĩwe ũmũthĩ nĩ ciana citũ cigana caimo ũmũthĩ ũguo tũciarĩte nayo ndamathie ya ngĩ ndamathie ya lesbians ĩikarĩte hau ĩmwetereire ĩmũgũithie uguo mutumia muritu ni arabatara kuhoera mwana ucio na njira nene muno caimo ũngĩgathiĩ toro tahoire ciana ciaku ũngĩgokĩra kĩroko ume nyũmba ũtahoire ciana ciaku umenye wĩna gathĩna kanene mũno we ithuĩ tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ĩiyũrĩte ndamathia na ndamathia wĩra wayo nĩ kũraga destiny cia andũ ndĩraria na andũ ũmũthĩ ũguo destiny ciao ciathũkirio maciarwo caimo nĩ imagine nginya rĩngĩ ũrĩa tugire haha mwana aciaragwo aciarwo gwaku kamũnengera tumia mbakĩ agatuirwo mata ma mbakĩ agatuirwo mata ma karũhũ akarathimwo na njohi kumanagia na hau rĩ njata ya mwana ũcio rĩ ĩgaikio na mũting'oe mũndũ ũcio egũtũra na gũkũ thutha tondũ njata yake rĩ yahatirwo na gĩting'oe ũmũthĩ nĩ andũ igana njata cio icoketio thutha ndĩraria na andũ marĩ mbere ndĩraria na andũ matongete ndĩraria na andũ mathiĩte mũrĩmo ũmũthĩ ũguo macokire Kenya tondũ njata ciao caimo ciahuririo na gĩting'oe cionirio gĩting'oe magĩcokio thutha na ndoka gũtangatha ũguo we ũranjĩndorera haha njata ya ciana ciaku njata ya mũtũrĩre waku ndĩkũgũithio ndĩkũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩkiga atĩrĩ hau caimo mũtumia ũcio rĩ ingũ arĩ na ruo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ruo caimo gũtirĩ mũciari ũtarĩ ruo na ciana ciake na caimo mama nĩ ũru mũno caimo ũgakona ruo rwa mwana mama ũkamũthomithia na ruo rũu ruothe caimo atũrage na gũkũ kĩrabu athimagĩrwo njohi ya ciringi 10 ũkamũthomithia atũrage kwa mũgũka ũgathomithia mwana agathiĩ university atũrage na gũkũ kwa betting atũraga atĩ othaga akĩnyita igana rĩake eka vieta mugeta aka vieta-inĩ eka vieta-inĩ kana gũthiĩ kũigĩrĩra kĩrĩa mĩbira gũthiĩ kũigĩrĩra mĩbira mũndũ ũcio rĩ already rĩ ndamathia rĩ nĩ onire njata yake na kumanagia na hau rĩ ĩkĩmĩhuna na gĩting'oe no he kĩndũ kĩmwe kĩangenia hau na nĩho ngenda kũrĩkia naguo gĩũke ngĩikiga atĩrĩrĩ hau hingo ndamathia yetereire mũtumia ũcio agĩe mwana rĩ nĩgetha mũrĩe rĩ kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio mwana ũcio rĩ aciarwo rĩ akĩhurio na igũrũ na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndoka kwaria thĩinĩ wa mũtũũro waku Ngai arohuria onokorwo kwĩna njohi kwanyu Ngai arohuria ciana ciaku na igũrũ itikũragwo nĩ njohi Ngai arohuria kĩhiko gĩaku na igũrũ ndamathia ĩrĩ o hau ona angĩkorwo kwĩna ndamathia yũragaga cioneki cia ciana ciaku ndoka gũtangatha atĩrĩrĩ Ngai nĩekũhuria ciana ciaku na igũrũ ona angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ ndamathia yũragaga ihiko Ngai arohuria kĩhiko gĩaku na igũrũ ndamathia ĩrĩ o hau ona angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ ndamathia ya mathirĩ Ngai arokũhuria na igũrũ ona mathirĩ marĩ o hau ndoka gũtangatha thĩinĩ wa mũtũũro waku Ngai akũhuria na igũrũ njata yaku ndĩkũiywo Ngai arokũhuria na igũrũ njata ya ciana ciaku ndĩkũiywo Ngai nĩekũhuria ciana ciaku na igũrũ o ndamathia ĩikarĩte hau nĩguo na mbere reke twambe tũthakumie ciugo icio Sam ona ũndũ ũcio mũndũ ũyũ arathiĩ gũciara Ngai arohuria ndũkũrĩo ona biacara ũrathiĩ kwambĩrĩria ma nĩguo wanambĩrĩria nyingĩ igĩthiraga no ndoka gũtangatha o twĩna caimo haha atĩ biacara ĩyo rĩu athiĩ kũiga ma ndĩgũthira Ngai nĩekũmĩhuria na igũrũ ona angĩkorwo icio ingĩ nĩ irathirĩte rĩu thiĩ ũige tiga gwĩtigĩra Ngai biacara ĩyo rĩ ndĩkũhara Ngai ekũmĩhuria na igũrũ
na biacara yo amen igukorera iguru ino ithu tutire andu gwikara thi ithu turi andu iguru ngai yo ithu twi njata Saitani avangite kuikurikia njata yothe no ngai akimihuria na iguru no gu nigu ndoka gutangathira inyue njata cianyu ciyitwo ni njohi na ikarehwo thi ngai riu arocioya na iguru inyue murocangarara kwanyu inyue murotherema inyue mutonge inyue muthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu tondu riu ni twamutwara iguru ringi inyue mutiri athi twamucokia rebo iria murari inyue muri na mbeca mukiana ta mwathina riu ni twoka kumucokia rebo-ini yanyu ya iguru na twoka gutangatha riu njata cianyu icangarare thiini wa ritwa ria Jesu inyue mwari na mbeca mugitahwo ndoka gutangatha riu ngai ni amuhurie na iguru mutigutahwo ringi thiini wa ritwa ria Jesu amen na watangazia kutoka leo ati undu umwe ndanyita Pastor Sam na ndio kana wanyita ugo murata wakwa angikorwo ni mwana urathi guciarwo na hena ndamathia imwetereire aciarwe murie karaciarwo kahuritio murata wakwa nona utanambiriria undu wothe ambaga kuhoya tondu menye mwana to ucio no biblia yaragia na ithu tukeka ati ni kirathimo no ko hega biacara urabatara kuiga no ko ni urabatara kwambia kubanga mibango ya kuhikania utanamba gutangatha maundu macio no utanamba kuhikania ri abohoe ngai tondu hena ndamathia yeterire kihiko kiu hau yeterire ati uhiki oguo uteo no anyita na no igua ndamathio ina ciongo mugwanja kora thaka na hinyo na roho cio Pastor Sam ni ndamathia nene wina gitingo yo raguthanja ta 3 quarter egacikorokia thi ucio ni hinya munene muno na mama ungiaga kuhoya ndungirica biacara yaku ndikwirisha kihiko kiu gya gwitikwirica ciana icio ciaku citikwirica waga kuhoya saimo akire mundu rahuria thimu ranjira ati ratunyirwo mbeca arathiaga murimo aracokanairie 6,600 arerwo ni mundu ni eguconnectwo guthie murimo mbeca icio ciothe ri iraiywo imagine ndamathie rari hau ucokanairie 6,600 na yo ndamathie ri yuke mbeca icio oye ecirie wagia na mibango teyo mahoera ngai abohoe ngai umwire ngai ni ndenda guthie ruraya ni wendi waku wendi waku rwekika no ko wendi wa ngai no ndamathie saimo ri ikorwo hau tangatha gutire ndamathia ikugiririria niguo kana ikuiya kioneki kiu giaku ringi ni ndenda gwaka mwathani ni njui weterirwo wenje tu foundation ndamathie korwo hau iria mbeca ciaku ciothe igue ni ciareo ni mirimu ni ciareo ni macira abohoere foundation ambiririe gwaka agikinya kiria agikinya rento gwitu ri uke na miaka 20 gwitu ri he stage yetagwo atiriri njigira hau nyumba iria itarikaga ngai mundu ucio ri nene ma ni nyumba iyo njieritwo ngamikora hau muthuri ucio design igoka iria bangite akambiririe ngi he nyumba ithatu ndikwenda kugwetane handu agwitwo ni moyo gwe ndwakandera nyumba ithatu itire ciarika na ndi na miaka mingi guku thi na ndicikorete o hau ni ndamathia ugikate karia ohekate karia na ndoka gutangatha oguo ngai roya nyumba iyo yaku na iguru undu ucio urambiriria manduguthira ndukureo ni ndamathia ngai ni ekuoya na iguru ngai ni egukuhitha thiini wa ritwa ria Jesu simu ni kuri ndamathia ni ugithia nginya gathomithia mwana ndamathia ikarite hau yetereire arikie kuja hapa wewe fagine ndawa-ini cia kurevia aingatagwe form 3 kana form 4 ni ndamathia simu na mwiroreri witu raturorera haha ni uru muno we ni pastor wagu no koyo pastor bere ukite kwa Pastor Sam kanitha-ini no rehete ciana korwo we pastor wagu aku igathia ciana ciaku moko matangathagire yo matikurio ni ndamathia gutire thu ikomona reganaga na thu cia njohi reganaga na thu cia huro mwe reganaga na thu cia muguka amen simu ni ndendete muguka muno ona magego maginditoirie ni muguka ni ngoma reganaga na maundu ma muthemba tocio mundu mugima muthomu indage wibetie utinde ubite guna mahuti ta nyamu uyu ni roho regana ku nondu ucio wewe wakure irio we nduri wakure mahuti ta macio methi iyo ni ndamathia ikurite ya kugwithirie thi igikugwithia kirathi kiria utagirwo ni gukorwo ri na imagine ugwithitio ni mahuti atikana njohi uturage kirabu turagwa sangari we asa wite kamucemanio kuma umuthi uga ndukamenyua ringi na uke na Simon igwambiriria nyamu ino kiria andu aria maremetwo ni gutigane njohi ndimahe muthenya wao Simon mari ukaga tukahoya tondu kuhe kindu ni kinduraga
Simon yo gutire mundu tari njata yake Simon guti uyu raturorera haha mando biu nigetha ucangaragire ku kwa njohi nie ndarikanaga ciana cia kwandikira fu garira ngambie kuria mwathani Ngai manie mama ndariruo na thina na ciana ciakwa mandirahota kwehegia kuria magutire mundu ungiciara ciana Simon ende gutura te ciana icio ciake cingatagwo thukuru igatinda muciĩ agĩcionaga mani ngoma ni njata yaku yairwo niguo ndukaremwo nigetha remwo ni guteithia ciana reka muturire ucio uka kwi Jesu honoka amen Simon tutiraga andu aya mahonoke na ni tuguka live haha tondu kihunjio ta giki twahunjia ri Simon ko twi live ri ni njui andu haha no mahonoke ni kuri andu mangia metikie Jesu very true tondu guku nje kwina ndamathia yuragaga cioneki citu guku kwinje kwina ndamathia iria irathimo citu no tangihonoka mama gutiri hindi mukurano na ndamathia yo niguo deliverance tugaga uguo deliverance qualification ya mbere ya deliverance no nginya ngikoe muhonoku niguo kwaga kuhonoka na ndungi deliveka na turagwita haha ringi njohio na ni ya guikirio njohio ni ya kurogwo njohio nyuaga ti njohi ya kawaida ni njohi ya kugaithirio kumana kwanyu no tangihonoka njohio ndingihota kumitiga uka kwi Jesu tu uka kwi Jesu amen ni njuga ona gikwa gutire muoyo Simon ni ngona thayo ni ngona gikeno ni kukungi ungithi riu ni kungithi riu ingikaga atia riu tajira riu ni ingire gutiga ni Kristo Simon riu ni ingire kuri ni mutoro wakwa riu ni ingire kuri ni ma ukai kwi Jesu andu a Ngai rekei twende Jesu uyu ma rekei tutungate Ngai gutire hathara gutire hathara Simon ndo maigaga kanitha-ini ni kurutagwo maruta na gukunja ni kuo kurutagwo makirite njohi cio ndo njohi ni icio na mapati Simon ni ndanyuaga ngainuka maguru njata yakwa iyetu na ni ngahoera andu makahonoka na ni ngahunje na ni ngakira Ngai kigongona o muthe ni andu igana maraturorera ha me njohi-ini andu mangihunje ma pastor njata cio ni ciirwo o muthe ni andu igana mahonokaga makigwaga na Ngai ni ametite thiini wa wira-ini uyu na kiugo kia Ngai kiugite okai kuri nie inyo mutitikite mirigo miritu na ni ngumuhurukia o guo ri niguo mwathani arakwenda qualification ya mbere ya kuhonoka no nginya ngikwo wina mehia wakwo wina mehia ni mwathani ato niguo Simon jugaga agikoe ni uremetwo ni gutiga njohi uka kanitha-ini gwitu kinyuaga ndigakuingata agikoe ni nyuaga bangi uka kanitha-ini gwitu kinyuaga bangi mwathani we mwenyewe aguteithie gutiga maundu macio no ndukaige guikara na kunja ati ugoka watiga gwitu Simon tutingatanaga kanitha niguo tutingatanaga kanitha ona ngikoe wi muriu uguthoma na winuke niguo tondu ithuĩ wĩra witũ nĩ wa kũhunjia mwathani wĩra witũ ti wa kũhonokithia tondũ kwĩ andũ marutaga wĩra wa kũhonokithia andũ niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũhunjia njũke ngwe nguo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kĩo kĩenyewe-rĩ kĩna hinya wa gũgũkũra kiugo kĩa Ngai nĩ thabuni kiugo kĩa Ngai nĩ nyundo kiugo kĩa Ngai nĩ mũcumarĩ waigua tu kiugo gĩkĩ tũraria haha kiugo kĩu kĩna hinya wa kũhota gũgwaka nĩguo gĩkĩ gĩcama mũno no tũtinde haha niĩ ta waka tũngĩtua kwaria tiga rĩngĩ nĩ mathaa no twarie mũno tondũ tarĩu ndĩgwĩtĩra na maũndũ maingĩ no ndirenda kũmaria na nituraugire nituguka ha Pastor Sam tu ufundithia andu aya kuhoya he mahoya metagwo effective prayer tondu ni kuri mundu hoete over and over no Simon gotangika atiriri utuhariririe uje either kana muthenya wa Wednesday oke hatwaririe andu aya niguo toke live na metikire guka kuingira live niguo Simon ndimahoera mabataro niguo mao andu aria arwaru Simon tutangathe ni mekuhona ni nyonete kanitha-ini gwitu Ngai akihe andu ngothi mundu arena gikothi ro uguo andu mundu marena mirimu ya ngothi mundu ucio onoka Sunday ino engi Simon ukaga kumumenya bas ni uria Ngai ekite Wednesday toke ha live coming Wednesday tutakuwa hapa live toke tuhoere andu aya mohorwo mundu ngenda kuhonoka tumuhoere ha kuhonoka Simon miturire ya andu ikurwo coming Wednesday tutakuwa hapa live karibuni amen tutinarikia topic ya njata tutinarikia na oho muririkane Friday no eroka tariki 8 mweri wa 11 mwaka wa 2024 ni 2024 itiguo ndauga wega niguo twina kesha ya kuhoera bururi kuria kanitha-ini gwa Pastor Sam uguo ni ndiramwita mugoka na njira nene muno nigetha tuhoere bururi uyu witu tondu niĩ ndarora ũguo na ndaikia maitho na harĩa kabere tũngĩaga kũhoya kwahota kwaga gũthiĩ wega ũguo no nginya tũhoe na maandĩko ma Ngai moigaga ihoya rĩa mũndũ mũthingu Jehova nĩ arĩthikagĩrĩria na ũngĩthoma maandĩko o macio Elija
ona he mandiko boga Elijah ari mundu o ta ithui no ahoire Ngai gutikaure miaka 3 na nuthu na owe agicoka akihoya Ngai gukiura uguo ri ari o mundu o ta ithui uguo no muthenya ucio no tu dedicate ndu wa mahoya ma bururi ukore Ngai acenjetie maundu manene muno neguo no menyona Elijah hari ahoyaga no ndu wa bururi tondu ni eti hindi ya anabia bari na kinaki uguo itikirai tuke muthenya ucio ekono raigua wina murigo ucio wina mwito ucio aiko wina murigo wa bururi ni mugoka tuhoye Ngai na ni akaigua ona ikoga kwa wi murwaru ona iko wina mundu wanyu murwaru kujeni ucio thiu kamurehe twitikie Ngai ni ekumuhonia wewe na maundu maria makugiaga to bururi tu tukahoya ginya mabataro mandu tukahoya ginya mathina tukahoya ginya mirimu niguo utuko ucio tondu ni utuko gakwa wi munene muno na ni utuko witu wa gucererwo ni Ngai menyurore yothe ana kuha wewe ari ni gutiga njohi wewe ari ni gutiga bangi amen thiu goka muthenya ucio twitikie Ngai ate mwathani ni agaguteithia gutiga maundu macio ona ni sai mwirore ndaturaga nyuaga ndaturaga na ukuthekagirwo ni andu ndaturaga hingagirwo nyumba ndaturaga na mirigo niguo mwathani ucio ndirari horo wake akindeithia gutiga amen etikira tu goka muthenya ucio twitikie Jesu ucio ni Friday muri nyanya kuma thaa 3 cia kiroko nginya kiroko cia hwaini nginya kiroko kuma thaa 3 cia tuko nginya kiroko niguo tugakorwo tukigua uria Ngai arenda uguo iga Simon Ngai aranjaririe mweko wa 2025 Ngai ni kwa emwihokeku muno niguo na mwaka ukiruga na Ngai aranjira atiriri 2025 maya nimo maundu maria megukoroho niguo gukwo kwina migomo mingi muno migomo andu mekwandamana muno gutigukorwo na thayo thiini wa bururi kondo nginya ndirona gaciana cia cukuru ikiuma macukuru-ini cioete mathigi ikandamana tondu guko gwikuritu muno na ithuĩ nikio Ngai aratuguririe maundu maya nigetha tukarugama hingo yo turugame mwanya-ini twira mwathani bururi witu ni ukugia na thayo tutikuremwo ni kuruta wira ni tondu wa maundu mana mari gukorwo kuo ciana citu ni iguthoma ciana citu itikuhuthika na njira itagirire 2025 rekei twarahuke inyuĩ andu aria muthaithaga Ngai inyuĩ andu aria muthikagiriria uria Ngai arenda na miturire itu rekei mugoka muthenya ucio tuthaithire Ngai ni undu wa 2025 turegane na migomo turegane na maandamano na tutagithe andu matikumira bara na mathigi niguo gukorwo na Kenya thayo ni tondu wa Ngai turegane na moritu ma 2025 in Jesus name thank you muno eroreri itu na Pastor Sam ni junior kuheana namba yaku ya thimu no mahe directions cia woka muthenya ucio na Thursday no gukoragwo na deliverance tiguo mundu ukenda guka ungikenda guthie wa Pastor Sam on Thursday kana Sunday no wende guthie gushiriki nao Pastor Sam ni akuheana namba ya thimu na no thiaga na mbere kumuririkania ngamwira ati kuria CCI kigogona kiria kia ni Dandora aswetu ti Dandora ile tu umoja hau ni umoja ni nyonaga ndaikuruka na barabara ya Dandora gacoka ile tu umoja thiri kuna umoja thiri ugereire Dandora ri we stage ya Totori hau Totori ni ho jingiraga wagira uguo ri muno cio ugithii Kagundo road ri iyo yothe kuma barabara-ini yo gucoka uguo ni umoja thiri ona ndigucoka kugera iyo no wakihuthiria bara iyo ni umoja thiri na no ugerere no ya Caltex ukire haria Mamarusi wa bateo Kagundo road uigire hau ndohetagwo kwa maji iyo ni kuguo othe ni umoja thiri uguo ku ni umoja thiri kigogona kiu kia Ngai ni tukoretwo tukiaria horo wakio haha na andu aria makoretwo magi contribute we ugurite giti we wikiti undu wothe unyitete itemi riothe God bless you so much na no thiaga na mbere kumuririkania tondu horo ucio ni ndaumire naguo haha Pastor Sam ageretie gukira naguo muno ngiuga ni ngwaria na riria twaririo horo ucio Ngai ni atumire andu ake haha na kigogona kiu giakorwo ikinyete haria gikinyete na tondu tutirikiririe maundu mothe ri no nguthi na mbere kuria mundu wi hau mundu hihi wanathikiriria kihunjio gia Pastor Sam gakurathima ungenda kurugama na kigogona kiria ni turabata itestiganete kana ite ni citiganire mundu no aheane no he mundu raturathimire na ite 24 okay wow ona si kurutagwo maratathi umothe ni ungenagia tondu ndutuhithaga ndundu ni utwiraga maundu mothe kiria kingi turabataraga ni gwikira terazo ni tuonete mundu wa gutwikirira terazo iho kindu turabataraga no thimiti na riba
thimiti na rĩmba na mũndũ cio atarĩhĩte ciothe ngiri 45 indo imwe taheanĩte cia kostaga ngiri 45 na ratũiguĩra ũrara ona nĩ wagũkũ gwaku nĩ ngũgũtwara hau nĩ wahaha ĩri ĩno na nĩ fani waku mũno nĩ akwendete mũno nĩ atũroragĩra haha koguo maũndũ maya ndĩraria haha no mahũre mũhũri tũngĩona ngiri 45 no tũmũnengere ambe arehe teraco ikare kanitha-inĩ rĩu tũkĩona tũtikũmĩkua ĩ nuthu tondũ rĩu ĩrĩa heanĩte he indo taheanĩte ngiri 45 na kĩrĩa kĩngĩ twabataraga nĩ screen igĩrĩ he mũndũ ratũheire ĩmwe Pastor Sam nĩkĩo ũtaranjĩra twĩna screen ĩmwe twĩna screen ĩmwe tũtirĩ tũragũra aratũheire mbeca ũguo rĩu hĩndĩ ya kesha nĩtũgakorwo twĩ nayo hĩndĩ ya kesha kana tũcigũre ciothe hamwe tũciĩkĩre ciothe wae rĩu twĩna screen ĩmwe rĩu twatige igĩrĩ nĩwona ũrĩa Ngai e mwega rĩu kĩgongona kĩu kĩrĩke tũthiĩ wĩra ũngĩ rĩu twatigia screen ĩmwe na gwĩkĩra terazo itĩ mũndũ ũkĩenda kuongerera well and good nĩkĩ kĩngĩ no ũguo rĩu no korwo hĩndĩ ya kesha no mwende gũtũgũrĩra tũmaĩ na caimo thank you so much mũgĩkenda gũtũgũrĩra tũmaĩ by the way twamera nĩ ũgakorwo kuo karibu sana nĩ ngakorwo kuo ndingĩtĩra mahoya na tũgakorwo twĩ live rĩu niĩ ona tũkinyĩte hau rĩu rĩ ona ndikuongerera ũndũ ũngĩ mahoere tũrĩkie Pastor Sam no mahe namba ya thimũ no mahe direction niĩ nĩ nguga Ngai amũrathime na ime rĩa matu-inĩ na mehera mũhe thĩinĩ wa thĩ kũrĩa kũnoru nĩguo mĩrimũ ĩroikara kũraihu na inyuĩ ndwari iromweherera na ciume biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩa mwanya inyuĩ mũheanĩte na inyuĩ mũtaheanĩte na inyuĩ mũgũthiĩ na mbere na kũheana ũyũ wĩra reke itũrute ithuothe nĩkĩo gĩatũmire Ngai atũige muoyo na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ kuo kahinda-inĩ gaka namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 njokere rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 ithuĩ tũkoragwo harĩa ha maĩ na hunjagia na kanitha wa CCI nĩguo Christian Church International umĩte na town wĩ harĩa bus station ũkũingĩra ngari namba 39 ũmĩre ĩkũige kwa maji rĩ ũgũikũrũka harĩa kĩanda he handũ hetagwo kwa maji police post wĩ hau kwa maĩ borithi-inĩ rĩ ũgĩikũrũka hau kĩanda o mũndũ ũcio wa borithi rĩ nĩ ũkuona kĩbaũ gĩitũ kĩnene ingĩrĩra rungu wakĩo nĩ ũka ũtũkore umĩte na Dandora waingĩra harĩa stage ya Totori ũkĩre harĩa reri-rĩ ũgũka handũ hetagwo Super of Primary ndũkaingĩre na njĩra ya gũthiĩ Super of Primary o ahĩtũka njĩra ya gũthiĩ Super of Primary o hau rũgongo-rĩ mwena waku wa right-rĩ nĩ ũkuona kĩbaũ gĩitũ kĩnene mũno hau kĩna mbica yakwa kĩandĩkĩtwo CCI ingĩrĩra rungu wakĩo ũkai mũthenya wa Friday kesha ũkai tũhoe Ngai hamwe inyuĩ muohetwo inyuĩ mũrotaga na andũ makuire ihorane thĩinĩ wa mũtwe waku kwĩ maũndũ matathiaga wega rĩngĩ njata yaku nĩ teirwo Thursday ũkatũhoera ũndũ ũcio na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai njata yaku nĩ gũcoka we wĩna mũrimũ wa ngothi Thursday ũkatũhoere Ngai twĩtĩkie Ngai mũrimũ ũcio wa ngothi nĩ ũgũkwehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kaĩ ndĩmũhoere Jesũ mwega gatũrũme gatheruka Ngai we ũtũhete mĩhũmũ we mwathani watũmire tũgĩe kuo na nĩwe tũmaga tũgĩe nĩ twagũtĩa mũno Jesũ nĩ twakwambararia nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguo mũthamaki arũgama hamwe na ithuĩ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũguo mwendete na ndagĩka ĩno Ngai arĩa njata ciao ciairwo ndatangatha mũthamaki icoke arĩa njata ciao mũthamaki ciekĩrirwo nduma ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ tweherie nduma ĩyo nĩ tweherie moritũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha ũtheri waku arĩa mũthamaki marwarĩte ndatangatha guoko kwa ũhonio mũthamaki rĩu kũmahutie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha rĩu ũhonio waku ndatangatha ũhonio nĩ ndatangatha ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma ũchawi ndatangatha rĩu mohoro arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma nduma ndatangatha rĩu marekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aya marĩ njohi-inĩ ndatangatha rĩu njohi marege nĩ twameta kuma njohi-inĩ na twamarehe mũthamaki thĩinĩ wa ũthamaki waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mathirĩ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ iũndũ na maũndũ makwa ngoma kuma ndĩkeno Ngai ndatangatha rĩu marekio mĩnyororo ĩno ya njohi mĩnyororo ĩno ya mathirĩ mĩnyororo ĩno mũthamaki ya mĩrimũ nĩ twamĩtuanga na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na ndagĩka ĩno mũthamaki ndatangatha nĩ ohore ndatangatha mĩtũrĩ ĩyo nĩ ohore aya mũthamaki me igũrũ aya nĩ megũcangarara aya nĩ megũteithia bamĩrĩ ciao aya nĩ megũteithia mũthamaki andũ ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa platform ĩno nĩ ndamĩrathima ndarathima mũtũrũ wa Caimo ndarathima ciana ciake nĩ twamahithe na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na ndatangatha
nginya aruti akia wira muthamaki ya ni arathime mundu wothe uringiraga thiini wa nyumba eno muthamaki atari na thayo reke thayo waku muthamaki akagia naguo muthamaki mundu wothe uringagira thiini wa nyumba eno muohe reke muthamaki akohorwo thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe ukaingira thiini wa nyumba eno muthamaki ena maundu matiganite reke muthamaki ugacemania hamwe na mabataro make oguo niguo muthamaki twahoya ne ndarigiceria nyumba eno na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai ndatangatha gutire attack iyo ni mucia shaitani muthamaki kumatoria thiini wa ritwa ria Jesu ndakava family ya Saimo na ndatangatha aya matikumira icicio-ini ciago ithuĩ tũtikumĩra icicio-ini ciũragũri nĩ twerigiceria na ũndũ wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai na twarega na maroho mothe mari faith na twatangatha mĩguĩ yothe ya mbara nĩ twamiunanga mĩguĩ yothe ya moritũ nĩ twamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ a mũthamaki maratwĩrorera na arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ ndarathima mĩtũrĩre yao nĩ ndarathima ciana ciao ndatangatha matikũrĩra kwa njohi aya matikũrĩra kwa mĩgoka aya matikũrĩra kwa beti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamakũra kumanagia na maroho marĩa matũraga mamahinyĩrĩirie na ndametaya nĩ arathime aya mũthamaki nĩ aririkane aya mũthamaki nĩ agũtherema aya mũthamaki nĩ akũingĩha aya mũthamaki nĩ agũkũra aya marĩ na authority thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũguo weka tũkiumagara mwathani umagania hamwe na ithuĩ andũ arĩa mũthamaki maratwĩrorera na mũthamaki nĩ kũrĩ na maũndũ maramagia nĩ maitagwo na makarota na andũ makuire ndakũma iroto icio na ndatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai ndamatigithania na maroho makaburi-inĩ ndamatigithũkania na irumi cia kwao ndamatigithũkania na irumi cia ndĩra irumi cia marĩtwa na ndatangatha aya nĩ magũrĩtwo nĩwe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na ndarathima andũ aya. Amen, amen, amen. Namba ya thimũ nĩ ũkũheanĩte Pastor Sam? Namba yakwa ya thimũ njokere rĩngĩ nĩ 0727 397 608 angĩkorwo nĩ goka kesha no nyandĩkĩre WhatsApp-inĩ yakwa nĩgetha ngũtũmĩre pin nĩgetha hote gũka. Karibuni sana mũtikanatĩre hĩndĩ ya kesha inyuĩ mwĩ kũraihu tũgakorwo live haha Saimo K TV ĩno. Amen. Asante sana. Ngai amũrathime.